ciothe amukira twigongona ria ngatho maundu macio rahoya macio magutangite ukaga thayu amba winogore uge ni wega tondu no mbeca utari na ni ukuona giki kigoro gukira murimu indi uriwe karambira ndwari giki githoni gukira murimu mundu uratuo ni atia ngiona mwega one uthitagirwo ndarenja ukiheo ndakuhe no tondu we niwe mwene indo ciothe amukira twigongona ria ngatho one uthitagirwo ndarenja ukiheo ndakuhe no tondu we niwe mwene indo ciothe amukira twigongona ria ngatho. Thank you so much Samirogo na Isaiah Danga ereta igongona ria ngatho koroni thejagiro tago thejera koroni hego keo ndakwekiria kiagoro muno makiria ina tondu we niwe mwene indo ciothe amukira akiheo giki kia ngatho kana igongona ria ngatho. Good morning akiri githaa kia mcerere ciothe amukira twigongona ria ngatho urio moyo no rahia ati ndure wakoma thibitari ati ndure waingira thieto thinjwo kana wiciragia ni munyako. Thank you so much thaine hadete na dakika 21 akire Wednesday na ni Wednesday ya tarehe 14 mweri wa gatano mwaka ni wa 2025 hari ahothiore. Good morning to you we mwega wa matha mwathani agoco tumukumia Yesu Kristo nigetha gethirika githa kia mcerere mathani matatu makumatha na guthukuma ari kuma thaa ici agire cia thaa mugwanja cia miaraho. Karibu sana tukamba gucokeria timu mahagaria ngatho Jeff Kuria Nyox wakata mahagaria wega riu kuma na ithukuma tukehoka ati kuma muthenya wa ira wewe kurara thayo wakira thayo na nirokire kuma thayo tina kuni thayo icina rikora wacimatha cione wacireirumia moko ciarumia moko nake Ngai aguteithie gucira mata uga amen. Karibu sana mwana wa Facebook page yetu kwa Inoro FM na tulive mwana wa YouTube Inoro FM X Inoro KE TikTok Inoro FM kuguothe tweka murata witu reketera manerere tugaga ndogo nde makinya 2989 na ni kodo gutagwo SMS kuna kureke tumenye we murata wa Ngai we kurara thayo ni urokire kumatha na cietha kwitiganite kuna kodo thoko ya Wangige gacienda goreti muthuru wa Gikomba soko mjinga ciothe kodo ciaroma kodo gutagwo theka thoko-ine enyere kuhana atia stage ya kianda stage ya rugongo na ya gatagati karatina thoko-ine good morning akagia thoko-ine good morning tu ndereba itiganite kuna kodo sako itiganite matatu itiganite ndereba cia TikTok na ria mathiaga na nduthi karibu sana riu ati ndonge wire ntwabatetie ni guthukuma mpaka sasa gitagwo wakarite na niĩ ngĩtuĩka mode. Good morning Nĩkĩ man ndĩariganĩirwo nĩ rĩtwa ĩno yakũria na thĩna ona kĩrĩa areka nĩ rĩrĩ ndaramenya kana ingĩrĩre haha kana ikaikare araitara ona wega nĩkĩ matirarĩtara ndarĩ mũrwaru maitho ũronaga indo igĩrĩ ona leo ndiragira wega. Good morning Gikonyore. Good morning my love. With Zayo. I'm Zayo. Good morning. Good morning. With Zayo. Ona niende chonje. Ekira ya guthukuma. Yes. Etoka muci yotu kinota. You are my brothers. No, and ginyeta. Mothe ndo lazaro.
akire kulala owe nekwere akire kulala Wala Taliban. I came as though I was doing Hagaria. Like magoko 2 hours before 1 hour before. ikinya hata pakekete okira 2 hours before alright kwa nate niete mwega na rwaka gwithayo na andu akwa me sawa atire ndugi nigotire na uru kuria ndauma gwithayo na andu me sawa na gutire na kindu kiagite no ri kuona thina umwe wa karindi na niguo ndera twa address umuthi tondu riu tutingietikira maundu maikare uguo maraikara tondu riu ri mundu mwahitania na mutumia waku ri na mwabanga riu ni mwanogania no atu hakurutana muoyo andu hakugera na ngero mugayanage maundu ma mothe moru mwikanage ngero nyumba ri niyo ni hakinya handu mukauga atiriri tutigane kiura ruga turathomire hindi riu ri thina ni atiriri atumia ni murahitiria thuri mwanogania wa karindi na muthuri waku ri niki kiratuma uthio kaigirire mahitaji maingi hari handigano wanengero maratathi uraine kurera ciana ri gucithomithia ri kungurira gia kuria ri na gia kunyua ri na kundihira nyumba ri na cukuru na guthoma ri izatu kwa na ti thina ona ti too much ona thina ndroka hau othe ona muthuri ndako aregete maundu macio mothe no he maundu mangi murathie kuongera nginya imagine ya muthumia araregire gucaina maratathi ma divorce ona kenenda gutigo ati arenda ciambe ihandwo cirugame ati ciakorirwo riungie irio cia mwana aenda tondu uyu wako agiuka akorire cirugamite uguo agithia tige cirugamite no kaire ihindi arauga atiriri wendo igwa agikonyore mutumia arauga atiriri ndigucaina maratathi ma divorce these are reality tondu ukinjoya ri ndari kaire aya by the way mutumia ucio arauga atiriri wakorire ni ndi uri undu ungi ndoe tigo thingu no theru ndari wa kanitha gutiri mundu ungi ndacamanitie nake uria wangorire ndiracaina wanjoki uguo okorwo ndrenda okorwo mutirenda gutigana ri ndutige gutinda ndukiuga muikaranie handu hotinde ukire maundu kuitha ti kuga ndarenda matigane mutumia ndarenda matigane niki kiuroga ukinjoya ndahanaga atia ati wakorire irugamiite onani ngicaina ri na nitutigane itari na stress. Yes, tondu stress. Tutigane okorwo na ni urarehe ati wambie kunjira ati wakori irugamite riu ni nguu ati riu no kinya icoke uria ciari ona ni unjoki uria ndari no maundu mau niki wakarindi murarehe maundu mariku guku okorwo ni tiwe okorwo kana okorwo mutumia ucio ndenda matigane gikonyore ri okorwo tondu ni kuonania mutumia arenda guikara kuu tondu maundu maria ararehe matingikika ona ungimwenda ona maturani ona tuge matinatiga ona itiombetwo itura irungie korwo ngai endaga itura irungie ri ni angekirite ihindi irio cia children riu ningi ri na no children ri muthuri agoithetie na asa awa ndoni riri ende na Mother's Day uganda ri ciana irwaga na maithe ehera ndu kwa ndonire mundu ungiugite atiriri happy Mother's Day agikonde nuru wati agikonde ndago feed umenya de mothers ne happy Mother's Day wa karindi ona happy Mother's Day andu marakunguyagira andu mwanya mwanya ni ugakora ndakungwira wa karindi ta mothers yakwa mundu ni mothers ni uria wana ku breastfeed uria wana kuhurira nguo uria wana kurera akwena atumia ingi guku marerete athuri kama breastfeed riu ni mothers menya matu gukungwira Mother's Day agakungwira riu okorwo ni divorce andu matarenda wa karindi ni mauge matie gutinda magifreeze maundu matangiandika ona ungienda bari karindi he maundu tangithie kwira muthuri acoka he no ndo wathie ni wathie he maundu tangicokania for example studying ona ningi kiambia kuga unjokerie ri ona ningi againdo ngejokeria we nacio ata ndigecigi gweta no ndongiaga maundu ona ningi kire imu njuga na ndiracaina wamba unjokerie ona twana tu wakorire ni ndari natuo ngikunengera ona ni ucokie okorwo turatigana ri tutigane mundu ucokie ciana
na niä ndä cirågamie angä korwo ti å guo tå tiracaina tå ikaranie rä u andå nä matå ranie nä matige gå tigana. Very good. Good morning. Good morning. Githagira Kemserere. Thaa 4 ndagĩka 29. Mũraikarugamĩte etereire anengerwo irathimo ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtunganie tarũmũra na maitho ma roho kĩama etagwo Esther Wanjikũ rũrĩtagwo ndirĩra gĩthithio kenete rwacaja mũrandũ aingĩ mũno matongoretie nĩ mwĩtagwo John C. Kĩgwa Mama Ketaraji, good morning to you. Alex Wajami Pishori, good morning to you. Mwĩtagwo Steve Tacha, we mwega wa matha igwa thaa
ithano tigetie ndeka 46 muciĩ wa tuginota na Inooro FM gĩthaa-inĩ kĩa Mcirĩrĩ njĩtagwo Wakarĩti wa Ndeithi na niĩ ngĩtũka mode na tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo gwa Citizen Duka tũgĩthiĩ gwa Citizen Duka twathiĩ gũthara mathaa tũgĩthiĩ gwa Citizen Duka twathiĩ kuonokia mbeca kĩndũ gĩothe ũragũra kũhĩtũkĩra Citizen Duka ũrakĩra kĩna discount na nĩ kuma kĩndũ fresh ta nyanya itũngũrũ spinach thũkũma icio ciothe no cione kũhĩtũkĩra Citizen Duka indo cia mũciĩ ta cukari maguta ma kũruga ona mũtu gwa Citizen Duka ũracigũra na ũgacigũra ciĩna kĩndũ gĩtagwo discount cukari kilo 2 handũ wa ciringi 320 na ciringi 315 angĩkorwo nĩ kilo 2 cia mũtu handũ wa ciringi 171 na ciringi 140 maguta lita 3 handũ wa ciringi 1000 na ciringi 789 icio ciothe cikũndũ gwĩtagwo gwa Citizen Duka na gwa Citizen Duka kũingĩra ũndũ mũhũthũ mũno ũrahihinya star 487 star 5 hash itagwo star 487 na star 5 hash kĩrĩa gĩothe wacagũra kana kĩrĩa gĩothe wagũra kuma indo cia mũgũnda indo cia kũrĩa indo cia bafu mathabuni icio ciothe ndũrĩhĩre hau ũcoke ũthiĩ shopping yaku harĩ Quickmart supermarket ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe Citizen Duka the home of discount na kwa View Traveler twathiĩ gũcera bũrũri-inĩ nja wa bũrũri icio ciothe ũrahotithio nĩ andũ metagwo View Traveler View Traveler no tware mũciari agacere no mũthiĩ mwĩkamumu ta grupu either ya atumia grupu ya girls ĩmetagwo Girls Code mũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo View Traveler nĩ mũgũbangĩrwo thabarĩ yanyu ũguo nĩ kuga inyuĩ mũrabatara o gwĩkinyia kũrĩa mũgũthiĩ kũrĩa mũgũkoma kũrĩa mũgũcera ũgakora guothe gũbangĩtwo nĩ andũ metagwo View Traveler na kwarĩria View Traveler akĩrĩ ũndũ mũhũthũ ũrahũra 0703254254 no tware kũndũ gwĩtagwo Mombasa Pride na Flamingo Jacaranda Indian Ocean Beach no thiĩ kũndũ gwĩtagwo Diani Reef Beach Resort and Spa kũu guothe nĩ ũgũtwara to ũguo tu no thiĩ kĩndũ gwĩtagwo self driver nĩ ũndũ wa wewe nĩte gũkua no thiĩ kũndũ ta Utspan mwena wa Nyeri Treetops Aberdare yani self driver macio mothe wahũrĩra View Traveler nĩ magũkwĩra nginya marĩhi to nĩ mabacĩrĩre ũgĩcera ndũcere ũtarĩ na stress thiĩ kũndũ gwĩtagwo Masai Mara nĩ ũndũ wa kuona ũthaka wa Kenya nyanjara-inĩ cia nyamũ cia gĩthaka icio ciothe nĩ ũkũhotithio nĩ andũ metagwo View Traveler mahũrĩre thimũ o guo tu 0703254254 nyo hũre thimũ na ũmandĩkĩre message ona kana ũmatũmĩre ndũmĩrĩri na wa WhatsApp na namba ĩrĩa ũrahũthĩra noyo bado 0703254254 rũgendo rwaku thabarĩ yaku ikeno ciaku ciagĩrĩrio ona mũno makĩria nĩ View Traveler nĩ wageithio sana mũrĩithi wa Kang'ara nĩ ndageithĩka sana wageithio nĩ Mũthurĩti Koigi wa Nduhu nika sana Gakunyika wa Jeni Kiarutara arauga pamoja sana kũndũ gwĩtagwo Gatura Mary Rose Bakers ame mũtambo-inĩ baba njao wako ndani ya mitambo Michael Njogu akĩbirigwe nĩ akũgeithia sana mwĩtagwo Steve Tacha ndakwĩra ũhoro wake na nĩ wageithio nĩ Sue wa Cerebral Palsy Kariuki Mũcobi wa Gathambi na Honorable Serafina Kenya Juni makũgeithia ona mwĩtagwo Samuel Maina Mataiga Miriano Waithira Njoroge Generator mwĩtagwo Helen Magnesius na Kariuki Mũcobi wa Gathambi nimesalimika sana amekusalimia sana tuna andũ aingĩ mũno mitambo-inĩ no kũrĩa watu 2989 mwena ũcio mũthikĩrĩria gĩtwarĩ ntagwo kuona Facebook atauga page itũ ĩtagwo Inooro FM na kũu guothe twĩ live ndũgũthũke mwena ũcio wamũkĩre ũmemerekie na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe ũkĩmathaga moko me wĩra-inĩ na mo matũ makorwo me thĩinĩ wa Inooro arĩguo mũciĩ wa tuginotana yes ithuĩ tikwega ũguo rĩu vile inafaa ũmũthĩ nĩ rĩrĩ ũmũthĩ nĩ Children's International Play Day ndũngĩmenya Wakarĩndĩ niĩ ndĩthiaga ngũcanũra ũmũthĩ nĩ International Children's Play Day wacoka wongerera ngũcanũra oguo ndingĩka atĩa ndũngĩmenya ũguo Wakarĩndĩ nĩ ũkũĩ horera horera kamonde wanjĩra atĩa ndũngĩmenya ũguo niĩ no ũmenye no rĩu no ndakwĩra Wakarĩndĩ ndũgecokie ndakwĩra atĩrĩrĩ ũguo wauga no ndakwĩra rĩu nĩwamenya no niĩ ndũngĩamenya no ũmenye Wakarĩndĩ no rĩu nĩwamenya Ngai mwathani mũtike mwĩre njoherei Ngai rĩu rĩ Ngai ndakĩkũhĩtĩria horera kamonde no microphone nĩ yaũ nĩ yakwa ĩno nayo nĩ yaũ nĩ ya Wakarĩndĩ nĩwe kĩ nĩwe host nowe nawe ndĩkondĩndũ no niĩ ndingĩmenya no ũmenye no wamenya Wakarĩndĩ mwathani mũtike mwĩre megũtara thirĩ ũyũ Ngai ndingĩka atĩa no ũmenye ndakwĩra ndingĩmenya wanjĩta kĩ ndũngĩamenya mũndũ ũtũĩ etagwo kĩ aca ndangĩtwo ũguo we nawe ndũngĩtuĩka ũguo na wĩ haha no rathikĩrĩrio nĩ thĩ yothe wanjĩra atĩa no ũkorwo ũtekũmenya na wĩ gũkũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ciana no niĩ Wakarĩndĩ rĩ ndingĩka atĩa ndũngĩamenya ndũ ndĩ kĩ
Ndio dina weta mwana. Ni hapo ndio mwana. Kerimo. Ndo utoi. Kerimo. Kioto mwanya. Kerimo. Nini wewe? Ate mwanya Kerimo. Wewe wale unaona ndio wakwenda. Kioto mwanya fitina mwanya. Nema. Wena ndo mwega muno renda gutwira kamothe. Omuthe wa witarike. Kire International Children Day. Pray Day. No nie? Ndio Kerimo. Ngiamenya. Ndingemenya ne. Ndingemenya. Wauga ndingemenya. Kondo deke. Kerimo. Toi neke. Kerimo. Ni mundu utoi. So doi. Mundu utoi doi. Na doi. So neke. Kerimo. So wakane neke. Hatira mundu wa Tawara kule kuthe umire. Oke kujeta Kerimo. Hatira mundu wa gwita. Ameleta nini? Wewe ni kilimo. Sababu mimi siwezi. Siwezi njua. Mimi ni kilimo. Yo la Wai. Ngonyera keteke so nawe. Hatira mundu wa Esa ya modo oe. Sa ya modo oe. Go there. Go get someone who knows. Go there. Wamwita criminal. Kara maisa. Ukaruma my wife. No, ndamwita atia. Ukamwita criminal. Ndinamwita criminal. Ugadoe. Uga ndingiamenya. Ugadoe. Mwira njohere mwaririe mwiriria. Can you tie for him? Mwira bongi. Nimekoria dauma. Mwira Dige maria ndatiga. Kamonde nake oke studio. Ajete kio. Kerimo ekatiriri. Mundu thomete primary, agathie secondary, agathie agathomera maria mothe athomeire. Ni akena yothe ndinayo. Then this young man comes to studio. She's a lunatic. Ndio. Ekatiriri punishment ni riri. Wekere karibu gakwa ani massage ciade. Punishment ukathutha ni massage. Ekira atete. Eno yo. Neko yoria karina. Hey. Ne okoyore wiki na lete mengera no kama kasingeo ate mundu Kiende andoito ngari gwaneria murenda atema mwebara mwetuaga mweko wanyu magutaka na bureki lere bane akumwande ate mundu ate mundu Kamode. Oka kababa. Oka baba. Thaitha wakarinde. Niki ndutira sorry, just say sorry, proceed. Ndia kuria ndo mutumia wa ndigo. Just proceed. No ndauge I am sorry wakarish. Yes wakarinde. Ndi wa CS. Atakire wathijirwo. Ndi mami wathijirwo no na ndaheanirwo na njira ya CS. O ndi wa CS na ndi wa mutumia wa ndigo. Ekatiriri. Mamitu ndagwiraga mamitu kweigirira ndigo yo. Baba waregire gukira. Mamiti ya kweigirira. Tie no maraumagara. Makamutiga ari o muoyo. I'm sorry wakarinde. Thank you. I'm sorry. Na sorry ya mundu mediumaga uguo but I'm deeply sorry. Thank in the you. heartbreak. Ngoro-ini yakwa gitina. Pole. Gwenda kuga ndungiamenya. Na Mwacokera. Can we move on? Let's move on. Ona uga gutire muthenya ucio mothe. Muthenya ucio kere kuo. Ate juge nginya muthenya. Okay, ni muthenya wake. Okay, DOA. No bado DJ na muthikiriria menye DOA. Oh. Ona ndiko we man. Okay, DOA Kamonde. No thina wako atoka nyindo Kamonde kunjira DOA. Na ndungiamenya. Unaona? No mundu doi Na doi nwanyita Na doi no to kiwega. nginya were muthikiriria DOA tondu muthikiriria ni Ani uria gukui. exactly yes Ono see. ende no njohera ona tukiinuka nduku muthenya wake wa International Children's Day kemenyi niki
Ona na thina waku ri no ambia ona ni ndamuhera na riu nake ambia konu mara celebrate riri ciana oteria mundu aroraga mwana wake agithaka ukamu notify ukona uyu no atuike muthigari ona mwana waku na kirubao agiko ukamenya ucio no atuike police ona mwana waku runguru wa methagetha remote oni makanika ukamenya oni makanika no riu ithuĩ nĩ wamenya riu tene tũtiarĩ maciari aitũ matihotaga gũtũrora kĩrĩa tũngĩtuĩka tondũ rĩu niĩ gwitũ ndaturanaga bũyũ hũraga ndarĩ mũini handũ ha cukuru ko ndagũrĩirwo gitarĩ thaa ici rĩrĩa ingĩ kĩrĩa macete rĩrĩa ingĩ macete hena kana ko gwitũ koyaga glucose agekĩra roho-inĩ gakahuho nĩ mũrogi ũcio nĩ mũrogi kwa mũciari wake no amũrore na momente agani maracanũkire maramenya rĩu biacara yao ya ũganga rĩu makũmĩtua rĩu to another level rĩu ũhoro wa atĩ ota thibitarĩ wathiĩ thibitarĩ ũgakorwo wakirwo nĩ mũtwe ũgakorwo nĩ wenda kũgirigitwo ũguo ona aragita marongera rĩu arogire mena rĩrĩ mena nginya amarai aya maskani mareka scanning cia mutwe rĩu kwĩna nginya arogi ngaina acio na arogi nĩ aini nĩ aini aini ngaina nĩ ngaina gira I missed you guys welcome ona katora turwo nĩ maitho maitho nĩ maratura ndiakire kuria Murang'a General ndamuhurira thimu onea ndo murahureire ndamurire ne ngurara thibitarĩ na ndirara baithe tondu nĩ kũrarĩagwo ndengo nakoma ũguo rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ rĩrarĩ mũthenya wa kũdischargewo rĩu nĩ kũdischargewo rĩu nĩ kũdischargewo na nĩ ũranjĩrire nĩ waheo bed rest nĩ ndahirwo bed rest ya maitho gethi kuma ri ndukahingũre kana rĩu bed rest ya maitho nĩ kuga maitho makome we ũkĩre kabucia kahora tondũ rĩu menye ĩrarĩ site nĩ tũramenye ndĩrekirwo surgery ya maitho ĩrarĩ rĩu nĩ ndĩ na thĩna wa view rĩu ndĩramũrandironaga maũndũ me igĩrĩ rĩu akorwo nĩ V ngona tarĩ W akorwo nĩ U ngona tarĩ W ndogo itigo akorwo nĩ N ngona tarĩ M rĩu kana kararĩ mbere yakwa rĩ karĩ ga CBC rĩu gatithekagĩrwo ona gakĩragwo makauga Hello, abukuru. Kaya gĩcigo tu hau ũgũra-inĩ ya maitho rĩ kũraugwo mbu kwĩna emergency mũndũ ũrarĩ na wheelchair rĩ arokĩra arora arora na magũrũ na magũrũ arora na magũrũ tũracemania gate-inĩ andũ marambia kuga it's a miracle nĩ athiĩ tondũ ndauga atĩrĩrĩ thank you Jesus andũ marecia nĩ ndamũhoera ahona rĩu andũ marambia kũnjĩra pastor ũkaga nĩ narĩ ũkũ thibitarĩ rĩu hena mararĩ hau amwe matirona amwe matiraigua ndamĩra njũkaga Tuesday ira rĩu maratambia gũtũma deposit ya hitting Tuesday ebego ya ndamajikia 310 amakajikia matano amakajikia kulingana na mũrimũ gukubuku kulingana na mũrimũ andũ amatũrĩ ndoyaga 600 you are healing amahira rĩu hau tigambe kũingĩra ndĩra collect 10,200 aya mari arwaru 40 wow na ndĩramera munipatie namba majina na ID rĩna ma ID nĩgetha ndĩmandĩkithie gwa she toti kũhania ũrahania no marabatara she ndĩramandĩkithia gwa she kamera rĩu Tuesday wacenĩkũ kwa isi cia kũrĩhĩra andũ cina ca citagũca ndĩtagwo she ndakĩmoithia na gĩbandĩ wega rĩu tũgacemania Murang'a Tuesday rĩu gagĩkanĩrĩrĩ ngari hihinya nyamũ ĩyo ĩragambire ya emergency mũndũ taraigua rĩ aigua kĩũra mũndũ tarona harĩa kumbũthoka mbere rĩu rĩ we wĩ sawa rĩu rĩ thĩna ũrarĩ kũu nĩ rĩrĩ Murang'a kwĩna iũndũ
mutumia urari hauri arugaga thambutha cia ngurwe haya thambutha cia ngurwe thambutha cia mucere thambutha cia githeri Murang'a turakera nge hau uguo ndathi ndero riu ri nitigetie kaundu kanini beko CT scan niki CT scan ni kuhurwo mbica ya mutwe ndahurwo mbica ya mutwe tondu I was not seeing onyo wa maitho ndahurwo CT scan ndero dina kanambia Sativa ndero ndahurira cannabis sativa ndero ondula omblangata yako ina internal bleeding oh my god internal bleeding ndio cannabis ndahurira ngudi ndija kula ni maitho makwa mara kosiro ni kuhura ngudi ndio ndathi wo gariganirwo ni maundu I'm forgetting wina memory loss oni uramumenya wakalende digire gone uritaramenya niwe wewe ndio kumenya weno ndio kumenya wewe Jeff okay reke twambiririe kahora tuthie kahora umuthi niri umuthi Thursday ni Thursday guku ri niku uko ni Kameme TV kahiga karia kari wero niko gatumote mucie kahiga karia kari monyo niko gatuma ondige kahiga karia kari monyo niko gatuma ondige iragotigire ni kwenda nishiko iria wananjika iragotigire ni kwenda ene moria orainirie gutu iragotigire ni kwenda ene moria orainirie gutu mutigaire Joseph Kamaro etagwo wendo wa Sefe Ruru uko na Inoro FM muci wotu ginotana the best riu ri muthungu wa guku is Jeff Kuria na munini wake no Benjamin Wangari my friend na pastor wa guku no Mankush Mutuli onake no tumikire hagu uko ni kure pop Mutuli ni pop mundu rauga atiriri star rauga gikonyore wabatara kuguthwo ngudi nigetha uririkane maundu riu mothe ukarende can you slap me no wekaga hagaria Kalebo atidu Kalebo ni maweni urabatara ndagitari president wa Kenya etagwo atia Gachagua one time Neligiji heda bite wake Madha Kalowa ne kadona mwako kadona mwako kahiga karia kari monyo niko gatuma ondige kahiga karia kari monyo niko gatuma ondige iragotigire ni kwenda nishiko iria wananjika iragotigire ni kwenda ene moria orainirie gutu iragotigire ni kwenda ene moria orainirie gutu Niateanda gwekire na nduge
cia murara nicio njuru Nyatenda gwekire na nduge itwariririe tucokano Nyatenda gwekire na nduge itwariririe tucokano Wendayo wakundi kuenda Kudimangirwa tambaki Wendayo wakundi kuenda Ikavangara gwirie rutu Wendayo wakundi kuenda Ikavangara gwirie rutu Jirani atia ngwikite mwendwa Kirimo gitihuragwo Jirani atia ngwikite switi Ingwire sori tucokano Jirani atia ngwikite switi Ingwire sori tucokano Maria wananjikani mange na sori yaku no yakanwa Niendo kondoria romande ina wendo wa sheve sheve Niendo kondoria romande ina wendo wa sheve sheve When we talk about food, Nirenda igwashira wa wendo Nayo nitugushirira Nirenda igwashira wa wendo Inoyo ni ugwetherwo njungwa Nirenda igwashira wa wendo Inoyo ni ugwetherwo njungwa Tutikogushaniria wendo Nikoria mare igini Tutikogushaniria wendo Ireke nyambe ndeikarie Tutikogushaniria wendo Ireke nyambe ndeikarie Kondoria romande ina wendo wa shebe shebe Yendo kondoria romande ina wendo wa shebe Thank you so much. Mutugaire Joseph Kamaru. Reta kwa wendo wa shebe shebe. Iwa Kahiga karia kare thaa inya ikihataraga na ndagika 57 kana thaa 5 itigetie ndagika 3 peke yake witagwo mucio tugino tena Inooro FM magithaa-ini kia mcerere ajitagwo wa karedi nani egeto kamode thank you kuri wewe kuto gwitagwo 22989 wadra eka ngima asante sana thiini wa thiririka etagwo mheso wa miri kuto gwitagwo Murungaru yes twi hamwe sana raga ageithirio kamode na gikonyere tumesalimika kuna kwa SMS na kuna andu me online itu kundu gwetagwo Inooro FM ageithiria aikari othe a G3 na matidia thayo etagwo Kanyi wa G3 Sansito Matara wa Karede karibu sana etagwo Nyutho Rebecca Benson na Kairo kana Kenyatta Road wako ndani tena sana Murithishe Maguka Digital wakiamutwira ako ndani kahora moya kana kuhora moya kundu gwetagwo Javini na kundu gwetagwo Subukia Dikona Akanyi Mwejani wabikite broko mwena ucio mwetagwo Michael Degwa aka waru kuma farafara-ini
Ngurwa muti inyama shaki primary mwana wanyire agekira broko wega ta wega kehikina kamonde geithika sana etagwo Esther Karaja ekundu gwitagwo Rwiro gwa Kairwa Santa sana MC Bro Ebeneza muna shabiki kuma kundu gwitagwo Uthiru ako mitamboni. Yes, hata Esther Du wako ndani ya mitambo anasema ako kabisa kwa tuned kabisa na Regina Waruguru. Ona mundu reto kijana mpole anasema ako ndani sana ya mitambo na mundu gireto MC Zani Matata. Nitagwo Waithira Njoroge generator na Miriam Waithira wako ndani ya mitambo. Ona Grace Mothe anasema ako tuned sana. Iko nyore kwa nyini Murang'a ko? Wito ne Murang'a Township Ward. Township Ward. Wajeje by the way kwa nyini moneki nitakiri ta town ni? In town. We live in town. Nimetoka hadi Hamai. Lubi Hamai. Aha. Haito neta 5 kilometers. Nimukinyaga farafara yako je sento mire? Do Kenya. Ebu imagine it's that close. Aha. Do Kenya. Nona hawa modern. How? Aja hawa modern tare vitu. Adu wakarede you have explored. Yes, kwa God wako yuka. You go everywhere. Adu wakarede explore taniki. Kweza miala mano. Kami ya hatu ile Murang'a wakarede. Wakarede si used to be in Murang'a. Eza mumelelekia. Ate mondo. Mumelelekia. Mena guge wakaraja. Na Robert. Victor Kennedy hete wa hana munyole muside. Ale mungu. Ade harage. Munyole muside. Ni agethuku hede ona hede ona gutiale ambulance. Egoko. Kwa Victor, goko cia daini to stop this. Hey. Etene hede ona mwagiria atakiri na ng'ombe. Etene. It's Ali. So no mukuru. Wakarede by the way mukuru. Happy Mother's Day. I never told you. Happy Mother's Day. Oh, really? Wakarede we have your kigeo. we have your kigeo kana leo. Wakarede ko hana kigo wakarede Murang'a. Utaki kuraga thithi na mwiri. Like clown. Mugende motare Mirongo keda na nyanya gaturumo keda Inoro FM Roshine mohoro maitha riri ria thaa ithano. Amaimba a kamiti iria iriga kwamurwo ni mutongoria wa bururi William Ruto kumurika maundu megie bara iria irongoragiria atumia na athuri miciini ni macerete kaunti-ini ya Kirinyaga, na amemba acio Anthony Kennedy Nzuki na MCA wa Guthukio Lucy Njeri ni maragire na mweke wa kugomana na muingi wa gicigo kiu keheri-ini. Njeri uria ningi ni MCA bungeni ya Kirinyaga augite ari ta mumemba wa kamiti iyo ni ataukitwo ni ruo rwa rucungagirio ni ngui ciake mucii kuona mwari wake ni riga kuragwo na njira ya unyamu ni mundu mari thiriti nake. Giteta member wa task force na ngoka ta muciari wa a victim tondu 4 months ago or 5 muiretu wakwa ni oragirwo na ningoretwo na ruo ruingi muno na ngikoro ninde na ruo ruingi muno gwe na mwaciari aria mekuria society ni maigagwa atia ni ruo runene muno kurusi mwana rimwe ko GBV ya ruo rwake mwirire ngeta kuhurwo physical kwe GBV inge psychological na niyo muno tuona boy child kuratwika ni areita muno nake ni arathiira emotional kwena GBV inge tongiuga nayo ino inge nayo ni a sexual assault na airetu na ciana citu ni iraripo na wona nake ndaigua guku Kirinyaga ni ndaigua makigweta kaundu karetwo sodomy. Uhoro uyu ni wa ithuothe tukire kuria society-ini makanitha-ini macukuru tukorwo tukimenya niki kiraria kiria kingi tucokie rũĩ rwitũ mũkaro ona culture no ndaigua yagwetwo atĩ nĩ twateanĩirie ciana citũ tũtiramathomithia athuri arĩa marĩ matene maikaragia anake thĩ atumia arĩa marĩ matene maikaragia airĩtu thĩ no ndaigua gũkĩrwo nĩ twarucire cultural norms and values. Kamiti no na iria itongoragio ni uria wari munini wa mucirithania munene Nancy Baraza
yombirwo na nigetha ithurime ne murike mitaratara ya kugacirithia honge cia bururi na nigetha ihote kung'ethanira na mbara ici cia kimucie undumwe na njuragano iria ikoretwo irongoreirio atumia na iretu. Nake Mukamiti Nzuki ni ahithuritie ati muingi ni uraumbũranirie imwe cia ciĩko iria makoretwo magitungana nacio hasa mwaka huu. Na nikipeana tu kidogo takwimu ni kwamba by 2023 cases za femicide kwa mfano zile zilikuwa reported zilikuwa 535. Kufikia mwaka wa 2024 zikawa 578 na pia kesi zingine za physical violence, sexual violence ambazo zinaendelea kwa nchi. Kwa hivyo rais akaona hii mambo imekuwa mingi na ni lazima tutafute suluhisho ya kitaifa kuhusu hii mambo, ndio akabuni ndio kazi ambao liko na watu wengi hapa wamekubali ya kwamba kweli mambo ya gender based violence lipo na si kwa wanawake peke yake, ni gender zote. Namba ya ciana iria iciarĩirwo thibitari-inĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ciongererekete gũkũ nacio ikuũ iria cionekaga ciana igĩciarwo igĩcoka thĩ nĩ kũrũmĩrĩra kũmũrĩkwo kerĩ kwa wodi cia maternity iria ikoretwo igĩtangĩkĩra atumia na ciana na oho kũgathĩkwo kwa mĩtambo mĩerũ ya gũtigĩrĩra atumia arĩa mateithĩka nĩ matungatĩrwo na njĩra ĩgwete. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Kuringana na CC wa ugima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, namba ya ciana iria iciarĩirwo mathibitari-inĩ marĩa marũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya Kimani wa Matangi nĩ ciongererekete na aramati a wodi cia maternity makahota kũnyihia ikuũ cia ciana iria cionekanaga hau kabere. Tondũ nĩ mahotaga gũciarithia atumia angĩ na angĩ 600 rĩngĩ 700 thĩinĩ wa mweri arĩa moka kũhero ciana gũkũ, na ona mebizi ũguo kuma Januari nginya umuthi uyu turi thibitari uyu gutire mutumia ona omwe ugite ugwati kana mutino wa gukua riria araheo ciana. Thirikari ya Kiambu yugite ũũ nĩ kumana na kũgathĩkwo kwa mĩtambo ya kĩrĩu ya kũheana ũtungata na gũtumberia ciana ciaciarwo ũndũ ũmwe na gĩthomo kĩrĩa atungati a wodi ici mathomithĩtio. Korona thikũ ciĩtagwo open maternity days, tukakorwo tũrathiĩ matũra-inĩ gũtarĩria atumia ũrĩa magĩrĩirwo kwĩmenyerera marĩ aritũ na kũmenya rĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũteng'era thibitarĩ. Tugakorwo supportetwo mũno nĩ andũ metagwo community health promoters kana ndagĩtarĩ a matũra. Gũkĩrĩ ũguo, macini ta ici nĩ itanyĩtwo kũgathĩkwo mathibitarĩ-inĩ marĩa marakwo matũra-inĩ matiganĩte. Kana nĩ maraheana ũtungata kũrĩ atumia arĩa mokĩte kũgĩa ciana kũringana na ũrĩa watho ugĩte na kũringana na ũrĩa ũndagĩtarĩ ugĩte atĩ maũndũ mothe nĩ mararũmĩrĩrwo. Ithabu rĩa ciana cia ngenge ici rĩkuruhanĩtio nginya mũingĩ wa kaunti ingĩ iria iriganĩtie na Kiambu na iria imathagia ũtungata wa ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma Kiambu. Ndĩna mwana wa mbere ndagĩrĩire gũkũ, no ũyũ nĩ wa kerĩ ndokire kũgĩra gũkũ, nĩ tondũ rĩrĩa ndokire rĩa mbere mĩaka 7 mĩthiru nĩ ndatugirwo wega na service ciao ciarĩ cia mwanya. Koguo ndangĩreherwo mwana natharĩ arĩ na grams 600 na thaa ici sofa kena kilo 1. Nĩnyonete mandagĩtarĩ magĩcugurikĩrani na mwana wakwa na nĩnyonete yani mandagĩtarĩ a gũkũ nĩ ega na nasi cia gũkũ nĩ njega. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Amukira mohoro mangĩ wona ciehanda thaa thita njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tufa wa mathako
namba timu ya Kavati Youth rumete kini ikiuga gutire kindu kana mundu kugiria magatetigiti makuingira thiini wa ligi ya kiri nene guku bururi-ini kimena giukite niyo ya National Super League. Timu ino iretongorete thiini wa ligi ya FKF Division 1 Zone A na point 53 hari ngucanio 27 ya mathakite. Ibangiro guthakana timu ya Dandora Youth kuria coach wao Joel Kafura augite mwegetha point icio ithatu tagathumuni korire runo-ini rwa nguo. Of course, kila level inakuanga na challenges zake. Ni kuwinda, tujai win against hiyo team. Tunatokanga tu draw ama wanatupiga, but hii time lazima tuwin hapo home pia sisi watusikie. Ndio na kuri uguo Kafura haugite mbe kufatara kugura athaki makiria kimera giukite niguo matikana cambe mbere ya magire mathie thiini wa ligi yo nene. Ni kuwinda Dora, hatujai win against hiyo team. Tunatokana ithatatu tu nicio. Ni kuwinda Dora, hatujai win against hiyo team. Tunatokanga tu draw ama wanatupiga, but hii time lazima tuwin hapo home pia sisi watusikie. Of course, kila level inakuanga na challenges zake, iko na qualities zake. So obvious lazima urudi kwa soko urekrute mtu mmoja wawili juu vyao vijana ni wazuri sana, so huwezi sema tutaleta new faces zote, labda mmoja wawili tu alafu wataipiga vizuri sana vijana. Na tukiwa thiini wa ngucanio icio cia ligi ya National Super League tuthie thiini wa ngucanio nene cia FKF kuria muthenya wao kana cia ligi nene ya Premier League kuria timu muthenya wa umuthi igukorwo igikimana oriri timu iria ikirete gukorwo ikirikiria kimera giki kuno ngucanio ithathatu itigarite nigetha ligi iyo ikorwo ikinyite igikinya muthia muthenya wa umuthi kuria na ngucanio ibangi tugukorwo igithaka undu muthenya wa rucio na tumenyithire mundu megukorwo mahana ni mugwimi wa gatagati Robert wa Maina. Ngucanio ithathatu tu nicio itigarite niguo ligi nene ya mubira wa maguru guku bururi-ini thire na kuria gukinyiria riu irabu ithatu nguthi cia Kenya Police, Gor Mahia udumwe na Tusker FC riu ikihitahitanira no gutuika muhotani wa gikombe giki kimera giki. James Situma ni muthaki wa tene wa kirabu kia mubira kia Nzoia na AFC Leopards. So far Police they have a chance. Ukiangalia vizuri they are top with a gap of 3 points. Games zinaendelea zikipungua, so with the quality they have and the consistency wamekuwa nayo, ukiangalia vile walianza ligi na so far we have a big difference. Na ukiangalia vizuri they stand a chance. Police they stand a high chance. Tusker of course they are there to compete. Ukiangalia Police wamekuwa very good. They lose only 4 games of course followed by Tusker 5 games. Kuringana na Brian Odhiambo na uria ni muthathauri wa maundu megie mithako na mwandiki augite Gor Mahia na Kenya Police mari na mweke mwega wa kuyukia hotani wa ligi ino. Na feel hii ligi inaenda kushindwa na experience. Someone who is going to have most experience would definitely going to win this league. This goes down to Gor Mahia and Kenya Police. Ukiangalia kama Tusker, they have a new coach hapo hivyo juu ametokea pale youth and in his first season Chelsea Okere anafanya poa sana, but I don't think akona ile capabilities. Hata yes nikiangalia fixture zake zinakaa easy sana, zinakaa kumfavor as compared na wapinzani wake, but also check how Police wamedeal na hizo fixture zao, check how Gor wamedeal na fixture zao. So hapa title race itakuwa kati ya Police na Gor Mahia. Mwena-ini wake uria wari kocha wa Mofa niwe Charles Odero augite gukinyiria riu ni hinya kwerethera no kuyukia hotani wa ligi ino kimera giki ndi agitariria muhotani akamenyeka wega wona firingi ya ngucanio ya muthia ya huhu. Ni tricky kidogo especially dakika mechi naona ziko less than 5 matches. Gor iko na game in hand against AFC, so derby hainanga nani ndo mzuri kidogo, iko tricky. Alafu kiangalia Police haijai chukua league pia, wataka Tusker wamekuwa pia wakichukua ile league kama kadhaa na imewapita karibu kadhaa hawajachukua. Challenge ni kubwa, si rahisi usema wewe bashiri saizi na atachukua, sababu hakuna mtu kuna clear points match wengine kwa mbali sema kama hizo league zingine ni bado less than 5 matches, so wewe bashiri saizi na atachukua. Kirabu gia Kenya Police nikio kire gacubire kari ino gukinyiria riu na point 58. Tusker FC irumirire ri ya keri na point 55 nayo Gor Mahia ikahiga iri ya gatatu na point 53. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inooro FM tufu wa mathako ritwa riakwa ni the center forward Robert wa Maina.
na kiakilafu gya Sampdoria no kirathie na mbere na gukorwo na mathina maingi thutha gukorwo gikiharurukio ngathi o nginya thiini wa Serie C ya bururi wa Italy, na ni ihinda ria mbere hari ihinda ria miaka 78 thutha gukorwo makihamwo kimera giki, ona kimera kiu kingi maingirire thiini wa Serie B, na ru ici ni ndio guikuruka maikurukite marorete nginya ligi ya gatatu ria nini muno thiini wa bururi wa Italy. Joricio ceri kana mare hotire gikombe kia ligi ya bururi wa Italy mwaka wa 1991 na ndu wa kumakania kuona timu ino ona thengia ukorwo yari timu yari igweta muno makiria gitongirio ni Del Pare ore wari muhotani wa gikombe kia World Cup, no ire yathi na mbere na kuona mathina kwa ihinda ni riri ningi timu ino no igumirwo na mathina kuria kimera kiu kirathirire marakorirwo magitumigana wa ciringi euro milioni 40 na mundu haruini ni bamba moto sana. Jeta kwa rafari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa madako na Noro FM. Nigugwakaniria mwaki ote kuruta wira thiini wa mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Nitwe hindi ciothe wanonwo igego riendagwo rigakorwo ritherete ta iria, na niĩ ngakwĩra atĩrĩrĩ kĩrute kũiga mĩtaratara ya gũkinya magego o thutha wa kũrĩa, na ndũkandore ũru to nginya ũkue ndawa. Kamũkinye na tũmaĩ tũraru nĩ karutaga wĩra ũcio na njĩra njega. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Wa Karede wa Deithi Simon Kamonde. Gari yaku ni rafatara makaniko ngihokwo uka kwa Auto Express ni turakwe service ya tairi ya uiro na maundu mangi maingi. Twina honge 48 guothe gitaru-ini kia Afrika, koguo twehe hakuhi nawe. Angikorwo ni ngari urenda guthurimirwo kana guthondekerwo uka kwa Auto Express. Uhoro wa urigiti riu ni uraiyukio muno na andu ni marona mawira kaingi, na ni wega uthomere thukuru utamburikanite nigetha no githie kumatha wira ukahuthia maundu. Nikio turayakweshia Imperial College of Medical and Health Sciences aria mathomithagia kothi itiganite thiini wa Department ya Health and Social Sciences, Department ya Human Nutrition and Dietetics, uhoro wa nursing na oro shini tukihagaria riu ni turigukundagia ici cia Imperial College of Medical and Health Sciences na mena me intake ndureke turokanagire nigetha kia mserere wa Karede wa Deithi Simon Kamonde. Bonire duda Chungi atena nieti njambanda kona na maito Kanyitereire na duda konyitete siande Ike no vio ninge moshirie na oge Denge ona wamedhambia no irenunga Ndona gatare iroto Tingi amenyire tiga ndonire nguo ciaku Matigari mambagitiria waotherete Nokainoko kenungaga takairia rori Chungi atena nieti njambanda kona na maito Kanyitereire na thutha konyitete ciande Ike no vio ninge moshirie na oge Denge ona wamedhambia no irenunga
ngĩcaya ndege kũrĩa kana kũnyua ona ũrugarĩ ndũkaigua ngĩgwĩta ũndeithie njũgĩ atĩ na niĩ ti njamba ndakuona na maitho wenyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande ikeno biũ ningĩ mũcirie na ũgĩ thengeno thengeona wamĩthambia no ĩrĩ nunga rĩrĩa ndatoire ngũhĩtago ĩndĩ kĩkwĩrikagĩrĩria mwanake ndũkanige tarata kwa monaga kae wangorokie ithe ndũire nduĩrĩire kamahũna ndimenye njũgĩ atĩ na niĩ ti njamba ndakona na maitho wenyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande ikeno biũ ningĩ mũcirie na ũgĩ thengeno thengeona wamĩthambia no ĩrĩ nunga njũgĩ atĩ na niĩ ti njamba ndakuona na maitho wenyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande ikeno biũ ningĩ mũcirie na ũgĩ thengeno thengeona wamĩthambia no ĩrĩ nunga gake nĩ gaitũ gwĩciarĩra etagwo Joy wa Macharia era Joy wa Macharia agũthetha mbura gũtakĩrĩ matu rũthiomi rorora njarĩria na rũnĩ rwaku wamũkĩrĩte ta rũrũ ũgĩtukũra wĩra wĩ thoko-inĩ wĩ matatu-inĩ ũgĩthiĩ handũ ũhurũkĩte mũciĩ ũkanyua kĩmundi gĩoka mzuri ũkaigua wambatia woiro wega good morning agũthetha mbura gũtakĩrĩ matu rũthiomi rorora njarĩria na rũnĩ rwaku ĩrĩa na heho githioragia mwaki kũngĩ ramĩka naye mĩromo na mbũnire thutha ndenda gũthikĩria andũ he haha ũnjĩre kana nĩ ũkũnyita haha ũramĩkana ĩ mũromo thikĩrĩrie Joy wa Macharia nĩ gũtũra nĩ kuga atĩa thikĩrĩria haha agũthetha mbura gũtakĩrĩ matu rũthiomi rorora njarĩria na rũnĩ rwaku ĩrĩa na heho githioragia mwaki kũngĩ ramĩka naye mĩromo na mbũnire thutha njũgĩ atĩ na niĩ ti njamba ndakuona na maitho wenyitĩrĩire na Joy wa Macharia aciaka tũthiĩ kũnyita mwaki kũngĩ ramĩka naye mĩromo na mbũnire thutha njũgĩ atĩ na niĩ ti njamba ndakuona na maitho wenyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande ikeno biũ ningĩ mũcirie na Joy wa Macharia salimika sana mama. It's a beautiful song, beautiful song. Hey, the most ya Ũgĩkũyũ aramĩkana kanua Ambonire aboni nayo Joy na kĩheo kĩa boni She's born in aramĩkana ĩrĩ kanua nayo boni nĩwanyita thimũ ĩkuruhanagio na boni ndũgatengerie njũgĩ atĩ na niĩ ti njamba ndakuona na maitho wenyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande ikeno biũ ningĩ mũcirie na thĩinĩ
Kare kare mserere jetagwo akarije wajithi. Na ndiye ngetoka monde. Na ngejosana ni Alex wa Jamii Pishori. Ndageitheka sana. Ina wa Brian akogeithia sana. Meta boy-ini. Na ndore hende maraigua hau. Matire manyita wega. Gutagwo mwarimu Kemiti wa Muriwe kundu gutagwo Bushana Primary and Junior School za Tondo North. Araugia mitambo-ini na ageithirio Kamonde na Gikonyore. Tumesaribika sana. Njorezi original ako ndani ya Kisaya pili. Leo gũthia nginya thaa thita nĩ gũthũkũma wega. Citizen Duka kona kwa twathie tũhonokie mbeca. Citizen Duka twathie tũhonokie mathaa. Twa kĩndũ gĩothe ũragũra kũhĩtũkĩra Citizen Duka ũragũra kĩna discount kuma maguta ma kũruga, mũtu wa ngima, mũtu wa cabaci, no ũgũre cukari, no ũgũre tissue, mathabuni, icio ciothe gũtirĩ kĩndũ ũtangĩgũra kũhĩtũkĩra Citizen Duka. Nĩ kũgũra thũkũma, nĩ kũgũra spinach, nyanya, gĩtũngũrũ, waru, marenge, icio ciothe wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Citizen Duka nĩ ũgũciona. Ucoke kĩrĩa gĩothe wagũra ũndũ wa mbere honokie mathaa tondũ gũtirainie gũbanga atĩ wathiĩ kũrĩha shopping yaku ũramĩhĩra online wekĩrĩa ũreka no warĩkia kũrĩha ũgathiĩ kwa shopping yaku harĩ Quickmart supermarket ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe na nĩguo ũgĩe na mweke ũyũ wa gwĩka shopping yaku kũhĩtũkĩra Citizen Duka ndũhũre namba ĩno thimũ-inĩ yaku *487*5#. Oguo tũmũthikĩrĩria *487*5#. Hivyo peke yake ucoke ucagũre kĩrĩa ũkwenda tũgũtige ũtangĩgũra nginya indo ciĩtagwo electronics nginya indo ta irai, indo ta thaburia icio ciothe nĩ ũgũciona kwa Citizen Duka na twauga nĩ ũhonokie mbeca na ũhonokie mathaa. Citizen Duka is a home of discounts. Thaa ithano kila dakika 24. Ũgĩtagwo mũciĩ ũtugino tana Inoro FM nakĩo gĩthani kĩa mcerere na twĩre andũ metagwo silent listeners. Asante sana acio maikarĩte mũndũ ndararia ena radio yake akanĩrĩa Inoro wega amokome wĩra-inĩ matume radio-inĩ ndandĩka SMS ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Facebook ndarĩka atĩa kana atĩa ekore ũmwe wao gatuka-inĩ gaku gwaku mũgũnda gwaku mũciĩ na nginya matatũ-inĩ ũgĩthiĩ handũ kana ũkĩhĩtũka na wĩ thĩinĩ wa Inoro igua wĩ mũtambo sana tũkenaga mũno nĩ silent listeners. In fact acio nĩo aingĩ they are in their millions. Thirikari tobe twĩre landlord andũ aya matũkomborithĩtie nyũmba wa Karĩndĩ atũiguĩre tha bũrũri ũyũ nĩ ũritũhire. Landlord kwanza tarĩki 14 nĩo tarĩki 5 landlord akoragwo gwaku kĩgambia kokokoko ĩtanjĩra na ũmenye ti kwega mũno nĩgũkorwo ndaikarĩte wega nĩ kũmũ matũiguĩre tha wa Karĩndĩ. In fact ĩkorwo kũrĩa wĩikaraga nĩ ũrĩhĩte mweri ũyũ we ũkĩrĩ ndonga we ni ndonga we mtajiri mũcemanagia na landlord mũkĩgeithania nĩ ũmwĩkĩire ciake ni ndonga. In fact ĩkotwaria nawe mũthikĩrĩrie na thaa icio tarĩki 14 ĩkorwo wĩkare wĩikaraga nĩ ũrĩhĩte we nĩ ũkĩrĩte nginya MP ũkarĩha maĩ ũkĩrĩte nginya MP wĩna nginya tokeni arĩa mũkaga kũngania takataka ona nĩ marĩhĩte mbeca ciao cia takataka angĩkorwo ũrĩ ũmwe wao wana ũkĩrĩte MP tondũ nao nĩ mahingĩrwo nyũmba matukũ maya abunge mama our members of parliament but they are rich. Makĩria tongo nĩ hinge wa Karĩndĩ matirahota kũrĩha rent. How? Kenya majokarie Ngai ngatho mũno. Hena mbunge mahingĩrwo wabici maũndũ mothe mothe wa na mbere marekĩra mũciĩ. They have not paid the rent. Kwajaga nĩ wĩra-inĩ mesiragia mokire gũcine and dine hĩndĩ twĩrĩgĩte kwaria haha bado thigari cingatĩtwo nĩ ũndũ wa makĩgayana metagwo atĩa mahabusu mũndũ ainũkaga nerĩ mahingagĩrwo nĩ ũndũ wa kũrĩha rent. Aya nao nĩ ambunge na ambunge nĩ mahingĩirwo nginya matingĩrĩha na CDF. Ũrori ũrĩ mũritũ mena maũndũ ma housing nĩ wabici ciaku anaka KICC bethe kuna bunge makoragwo makomboreirwo nyũmba KICC acio angĩ makoragwo bunge house rĩ cikoragwo na mapro arĩa maikarĩte tamu igĩrĩ tamu ithatũ exactly Junet Mohamed Kimani Icũng'wa acio nĩ makoragwo kũndũ gwĩtagwo bunge house hena yangĩ metagwo Njoka akina esawa Betty esawa Betty na wa mũmbire that's 2 bedroom closed. Then 2 bedroom closed.
Tado ndo na vizi yake. Aburi na vizi yake. Hey God. Ekawajiku. Onake. Amuratha. Onake. Amuratha kwanza wiki. Ungeredi ja. Nu ego nikoma. Na kwa kurira. Takamana squatter. Abuke first time matiro office ya wika. Kwani hawana ade? First come first serve. No asio abelele. Asio ataro de haria de. He's rejoicing. Esawa. Esawa. No beti dale sawa. Beti sawa. Beti ndio nikurawe kile. Kagombe. Kagombe. Dale sawa. Kagombe. Toniere waidia. Mahora ngire. Waidia. Okwena koma. Matira office. Watira office. Gine salasia. Ejalango. Tawo go kora urete drama sa. Modwale ne mono, modwale utaikarete. Modwale first time. Modwale urageretie. Now of course ni ukora muno akugeria maticokaga muno. Akikoro no mare mwere kore hawa bicire niyo wakare ndi ni matuigwire hetha ona ni mone wa matumira matano ri akamenya we ndi ugereti hena mubunge handu arekinya no menye nje kahingo no kone merire njetereria aterere methu ni akuingira gwatiana methu sawa ndona ni akuingira muro ucio yaguteithio ni mundu itu wa Onyoru no makene mantamsone kuga ona kene kwa visi yake nehige no wega methode kuigwa yao ndwa ndelu metho is okay metho is okay ona metho ndabatara wafisi handu ha Quran sawa handu ha Quran muthenya wa rucio no rucio ri no tutanakinya ure umenya mundu nyomba yako taru itanakinya kuhingo wa karindi ngoro horeire randire ndingamwira woi ni ritare ni kwaritu hai jetereria next month next month gukarituha kamwikira 2000 kamwira bado no kwaritu hai jetereria next month riu ndihanerie ciothe mwari wa gatatu kamwira atiriri rekio kinya muico ngurihanerie ciothe ukiona makihingirwo wa karindi ni mageretie irandiro ndi wa KICC no is a parastatal is a government institution neruta Neruto baadaye Neruto ni landlord kiateka tikiti Neruto so no higire buge no mahigire nyumba na no batie kumanengera cia kuria no yafatia kumarehira na no yamahingira Kiruo kindiki tuwele urakuira masafi ungemerat marari hagalenta how much tuona kana to maho ndikire negeta kuga pay bill to hothani weka modele hanyu baba cigana nie yakwa ndi hangiri 3 ai kona maisha mega atia kaikaraga ko kaikaraga Iriza to tare ngindari tiriria mweri uyu wa karindi ri ngarihaneria ci 3 next month no na ndiro nditu ni mwega tondu no urihe matano per week kawikarakio matandatu per week 3000 nikire ratio I'm not poor kaikaraga waka uri agati wa kalende I cannot floss it is more than 30 I choose to be humble ukigweta no kwa yako ni kaingira you live 50 no I cannot say but your house has jacuzzi so it and parking no amenya ri wega wa shawa ya Ithato tiga lakini ngutarerie nigetha amenye late shawa ya wakalende tondu ni thambite nayo ri shawa ya wakalende ya nyumba ri nikinene kigana tari giti gya thuturu nikinene riu maikira ita wega alafu hena handu ngihinya warm na hot na cold riu kundu ko bakarindi na hau kando hena option ya jacuzzi na waingira bafu ri ni gya gicicio wow so mundu ni arakuona na ndarakuona kasando na ndugu akamodeli ruka modeli tumae toko maalumu tondu wakamodeli nyumba ya kamodeli sawa head ri ikaja mayo na hikura na fly
Kwarere na mbere kwa dingi. I know your house come on. Tokete baby shower. Tukule na matisa tima campaign. Mwambie ndibatie kuga I'm taking shower. Asa. Shower nena ya guitekira o. Wewe kwe hula. Kako ikiria mai. Mai nyume. Ede ikiria mai nyume. Wakalende is taking a shower. Oh a my. hot shower. Or a cold. A cold. Na wakalende waigira ogo wakere hena mat. Doge slide. Oh my god. Hena slide. Nono yakwa wakalende wanawadhaba ukaumana. Nelo wajia nelombo. Nekole lombo. Ne lombo. Ukaumo. Wewe hura na taulo. Nie. Na mohe uhadu. Kogo ore hura kona imwe. No ya wakalende ne lombo. Ore kira tanguo. Oko hamusi. Ega kuhula. Ana modo wa taekwondo. Na wakalende ni ale balcon. When you leja. And she's humble. Nie neja. No wakalende atomagiro nyamu yake ya kuriha na email. Nie ka aurugura murago. Karatathi. Basha. Wakalende agitwe kuhingirwo. Ne do yake ndege hiko tondu araingiraga na password. Hiya. Ndagehinga na kufu. Yau yake ngira mu ni kuria guthia atia. Ni guthi gotine. They go to kufuri nyanya. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarira ya unduire witu ningitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbare ya Mbu marika mere ma wathani ndi wa Mainanga ciarwo ni Mwangi Gikoyo oi ndia kugeithia ndageitheka muno muno wa baba iyo lehu ri hari andu agwitu kuria maitu Wangari ikaragai manjiraga atiriri eka wagutwikire wewe etagirira gukagea na igongona uke netwethie na gutari tondu mwana nyaga no kinyaragiria maundu akire neguo na mundu gwitwo getha wa kihinge ri giki ni kihi kia baba bena muthuri gwitwo Kangi ni uri ukoragwo Kantafu ole no wagweta baranjira ngugeithie ba ni ndageitheka be kuria Kantafu ndio bamenyaga ngundu igorirwo neguo ngundu ciendirio na kuria gutegwa ni ahanana na ri na wa mbogo wa maicai tondu nake kuria Laikipia ri ni mundu wa ngundu ni ugo wake ni aragure akire neguo uka reke njuke nguria atiriri undu ni rakirongoreirio ne ratwika ni agithinjwo ri hari ndeto njiguaga mundu wa Kang'ethe endera ngogo akiuga atiriri ni iringa ria neo mundu ugwitwo Mwathi niwe twanengera iringa riu ri andu magatangika makoiga atiriri iringa kana maringa na muri ne matu maringa ni kindu kiringa ni ngoima ya thinjwo ri kana mburi ya thinjwo tona thenge no thinjwo ri ni nyama ciakigao ni muthuri uria ukire mugairi niguo kugaya kuu ri ni kwa kuringithia maringa o kunengerwo mundu yake ciakiohagwo na igoto riumu igakiranio guo igakiranio guo nyama igakigwa ugatagati ciari o andu mahana o mundu iringa riake ni o mundu nyama yake iri igoto-ini riu kuneo nyama io weru we wa Benjamin ri kama uri niguo wakinengerwo yaku niguo na no nginya hakorwo toroko ni ta kiamari ni muthuri wa kiama kiriko wa kuringithia warikarire kwa kuringithia na wa muhiriga uriku riu nigetha ucio niwe wira waku no riugaga ndie ndaringithirio ni Mumbui wa Mbare ya Mbu
na no arikaria maina riu gakimenyeka muthuri ariama niguo tondu muthuri ucio no akuringithiirie maringa macio ene ni kuri maringa mangi thiini wa muhiriga kuringana na mundu iruta riake kuringana na muhiriga uria munyitanite na maundu manyu maria mubangite mutaratara wanyu ona kuri andu marutaga ngoima icio cia kiama kia muhiriga magecia ni kiama gia thuri aca ni kuri maringa ma muhiriga ona no kuri maringa ma githaku ona no kuri maringa ma nyumba ona no kuri maringa ma mbari nyene maringa ni makirainie kuringana na marongo mena nongori eriku no maria makire manene gukira mothe ni makiama tondu kiama ndui kundu tangikiringithiria iringa aiko wi kiama-ini no guthie Mombatha Lamu no guthie Naikuru kana uthie kuria gwitu Kithembe kana uthie kuria mwena wa Nyeri kana Nyahururu kana kuria Laikipia kwa Muthoni no ringithirio kuringana ni waiga uhana atia wikiritiririku na ninge iringa ria kuria ringithirio no maringa mahano guo niguo oneho ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi ni njitagwo Benjamin Wangari na ninde kamwe shabuno kiroro manyambo kiroverema ucio niguo unduire witu Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia maguru Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo Shesheni ya unduire witu nigugwakaniria mwaki ote kuruta wira thiine wa mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde ndugetikire ruo rwa mutwe magego mugongo icoka kana marungo rugo ikarire Panado ni ukehonia gia kwihokeka cerera ndukeria ri hakwi nawe wigurire Panado Extra kana Panado Advance na thogora mubashirire wimenyerie guthoma uria yandikitwo utanamihuthira ruo rungithie na mbere wone ndagitari wa Karede wa Deithi Simon Kamonde Othingunoreri uria ukoragwo naguo ingeweciria mondo ni unyinainagia mikire ya maundu yakunde ya mwanya tiganu wakwa nawe notathina iguru yoringai wa mwanya nikiwa ngwethureire kainge shinge gwetwo ona itiguaga ihoya riakwa no kuiganira hariwe turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina yoringai wa mwanya nikiwa ngwethureire kainge shinge gwetwo ona itiguaga ihoya riakwa no kuiganira hariwe turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina ngwenda kuhana tawe ende ya umithio ona hende ya wagio tuge ngai wakwa niguo ingetingiara unjianjiorie niguo tutwaranage itari nocuke ngai wa mwanya niguo ngwethureire kainge shinge gwetwo ona itiguaga ihoya riakwa no kuiganira hariwe turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina yoringai wa mwanya nikio ngwethureire kainge shinge gwetwo ona itiguaga ihoya riakwa no kuiganira hariwe turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina anangekorwo igaira mawega makwa ningukire gwatira ndino ndi thino ninguthura waganu na maciaro maguo tondu marigiririo ndoruo na thina yoringai wa mwanya nikiwa ngwethureire
Ndaingeshinge gwetwo naitiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe tũrĩa ngengehoragĩra ng'endo-inĩ cia nyina yũrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwethurĩire ndaingeshinge gwetwo naitiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe tũrĩa ngengehoragĩra ng'endo-inĩ cia nyina ihoya rĩakwa kũiganagĩra harĩwe Ngai kũrĩ hĩndĩ nyonaga wanduga no tugi ngĩciria ngũthĩnjĩre nyamũ ĩrĩa noru ngacoka ngataũkwo icio ti cio irio ciaku kĩrĩa gĩkũinainagia nĩ ũthingu no theru yũrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwethurĩire ndaingeshinge gwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe tũrĩa ngengehoragĩra ng'endo-inĩ cia nyina yũrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwethurĩire ndaingeshinge gwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe tũrĩa ngengehoragĩra ng'endo-inĩ cia nyina yũrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwethurĩire ndaingeshinge gwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe tũrĩa ngengehoragĩra ng'endo-inĩ cia nyina. Thank you so much, my brother Paul Waigaja. Etagwo Ngai wa mwanya muthikĩrĩria. Good morning. Waigua atia? You love it? Ũthingu noreri ũrĩa ũkoragwo naguo ngĩwĩciria mũno nĩ ũnyinainagia mĩkĩre ya maũndũ yaku nĩ ya mwanya tiganu wakwa nawe ĩnotarĩ na igũrũ yũrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwethurĩire ndaingeshinge gwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe tũrĩa ngengehoragĩra ng'endo-inĩ cia nyina. Waiguĩte ta rũrũ na ũkaigua mzuri sana thaa thita mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka 15 wetagwo mũciĩ ũtigino ta Nainoro FM gĩthaa kĩa Mcerere njĩtagwo Kĩhiki na niĩ ngetwo Kamode na niĩ ngetwo Hicks kana gĩkũnyũrekana gĩko na mmesalimiwa sana tena andũ aingĩ metiunde na njĩra njega he mũndũrauga wa matha ũyũ akĩrĩ Pius Njoro wa Gĩturo na boda cia Gĩturo Junction matongoretio nĩ Noah Kĩganda na Irũngũ tu mwĩtagwo jeshi ĩngĩ makĩrĩ loud and clear kabisa yes ya nduthi ĩkũndũ ya rũma marĩ othe akorwo wĩ thĩinĩ wa nduthi either ũkuĩte mũthii kana ũkuĩtwo rĩngĩ mwĩmbĩze mũtegete mweteire athii na hena rĩndio ĩmwe mũrathikĩrĩria ĩkĩrĩtwo Inooro. Good morning. Tiwe nĩ acio. Tiyo gũcoka twaranage itarĩ no cuke yũrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩngĩthithĩire na nĩwarerio sana nĩ Mrs. Kiama nĩtwageithĩka sana. Yeah, she's our mother here. Yes. Arauga hi good people. Salamu nyingi na muwe na a nice show. A very nice woman. Due to public demand gĩkonyore nĩoke rũciũ tarĩ mang'a tuone kana nĩ agatuoka ũrĩa tuoka ũmũthĩ. Sawa. They are daring me. They are daring you. Mũthenya mwandirĩũka nginya na thuti gũkũ. One day. Ndũ maciragia ndũ thambaga Do you have a suit? Nĩ gĩkonyore ti Kamode. This gĩkonyore what do you see Kamonde in me? You see dirty? You see Kamonde in me? Mũthenya ũmwe one day tondũ I'm planning to be shaved. Gũtirĩ kĩndũ kĩruta wĩmbĩ ya mũndũ icoke gwĩta rĩtwa rĩtarĩ rĩaku. Ta imagine ũguo rĩu ũtĩũra date na gũtirĩ kĩndũ kĩruta kĩu. Atĩme ta rĩu gĩkonyore nĩ mũndũ wa mine. Ũcoke ũramwĩta Kamode. Feeling hiyo ĩkoragwo njũru ta ya rĩrĩ ta kũgeithĩka ngeithi tarĩ
Ari muno igwa. Unasema ina mundu athiete bara uguo. Akithie koria na thimu kaigwa uga sasa ugecia niwe wageithio kauga poa. Waja nego ona thina ndukoragwo na wi hau. Ni wona uthite uguo barabara. Wakarinde wi hau na mundu we mukira ukona akwera guoko iguru. Akwera guoko ukauga poa alafu thutha wake ucio wira hau. Ni feeling joru. Break out tigo. Wewe togetia ngeithi ciaku back. Hindi ni kugeta poa sana. Ukaigu Steve. Ucio waku akauga wewe ndigo kuona gamore. Na ukaigua uru. No ona we ugeithĩtie mundu ukora tu ukugeithĩkaga rĩ kana ti ukugeithagia ageithĩka rĩ etekira ngeithi icio ukamboka igi tondu mtu usikia vibaya si poa. Ona acio mageithanagia rĩ manoko tinio kugeithagia ngeithia tu arafu mundu aroka asimairĩte asimairĩte nayo uguo ugecia ni akumenya agecia ni akumenya mtu nake rĩ ela kina bi mwalo ndo that's the way you do it urasida ni ela kitu ukona gusimairira akwira ndio ukauga ndio ako sio wewe mwanangu ina alia nyuma yako very hard to break it tutore wajirite ya muthenya ungi ukuitwo ni nduthi mundu wa nduthi ari ala customer ucio ungi no we ni uracokia to ndiraigua wega ate ndakuya ngoiga hawe nawe ukamwira haria gukuiga wacoka ukaigua kwa nito akaria akero ucio ungi nito gukiaraniria tondu eciria ni uri feeling na ndio be muhete atiri kiugo atekugweta ugacokia feeling engejuru ni guthie kwa in-laws ukahingwo karaga kanini ga kuguru ni metha na ndongiaga kuona ni ngiuga funda uhigagira u sahatu atuhigagira funda ate Ndio kuonania ni uruonaga feeling yake kwa riri ndio kuonania ndio waigua ruo you are not weak ndio kuonya riri mwana wao aroka he mukaridei mundu tare mwana to mukaridei oto sio kiniri owe kwa inlo mukahe osoro mohio alafu mukahoithia mahoya maraihuwe ukagia rea ukagia rea horaga au kirimo na ugeciria ma ukude ukaigwa ne kahoru ugakunda wega muingie wega witaga maithori mageciria mwana uyu ni emotional na we ucio ndohota gutua ndohota kumeria ni wikurukaga naguo the feeling egere kukoragwo ejoru muno I don't know go the watch room wadi kama go kaigwa na nduma ndoega you close the leg to start dancing kana ugathie watch room iyo ugeka 1 2 1 2 ciaku heka ngigatiga guthie gacoka karingaringo the watch room yes nituhoere kamodo hoera gikonyore pray for me gikonyore karamodo leo you're turning how old 30 what I don't remember na tondu kwina listeners majiraga Kamonde is the kind of man I want to spend my life with listeners what is your ideal type of a woman wedaga modo moire tu hana atia I will go ask to you nigetha ngione kana I have the qualities so light uthio morie yes ne mara kuigwa yes mutumia muhoi ngai amen wow. mutumia muhoi ngai naam mutumia caring mutumia beautiful wow mutumia niki kingi wakarite tonda kwirite ndowe ni ndio kira wendaga ndio wakarite ndoi dia kwirite wakarite is mine mutumia korwo no haguo ndaihu na gitambaya layer to find they are there acoke mutumia ucio akone hard working
a working class no kinya arute wira. Alright. In case no adhere bills no athia no thi uguo we mundu ni athia gacamania na 1 mutumia ucio no arihe nyumba Wakalende mutumia ungenduta nja. What is your ideal type of a man? Just a man who is breathing. Wow. Wow. Am I breathing? Of course you are breathing. Wakalende, I'm your type of man. Of course yes. You love my low hair. Wakalende, you love my low hair. You know, so long as you're breathing. Are you ready to be the first lady? Of course. Wamuranga. Wamuranga. Ah. Yes. Yo ndawa mundu rahuhia ri. Ndinauga we. Am I not to be? Asa. Now why did you show me your bathroom? Wakalende, do you use? Uga hallelujah na amen. Tigari ngai tulitiare wa mwena wito uhoro wama yatitunge nuru ninya kuna ngoro shito shana moyo yune maoga aidoma mwele malora mangyuno tira onyario kaga dayosho ugagana reka nyario kaga okorora nandagatera takariganero nesheranero iryatwereire nyario kaga otorora ohebyo hede Yusufu areye nyumba ya Israeli yothe ona mayuiro nekera kuhereria mokwa kemaririkania kerikonga yereire maithe natana hingia tengariokaga kumarora otorora nandagatera takariganero esheranero iryatwereire yayokaga otorora ohebyo hede yayokaga Siambae aliora nyumagera inyuma ona meda fifo ya kwihohe anegusiara mesiria mamundo marigamwe kurora naku malirikanye gayamete ndagatutiga onyario kaga dayosho ugagana reka nyario kaga otorora nandagatera takariganero nesheranero iryatwereire nyario kaga otorora ohebyo hede ungegakinya onekai wariganire Aisiraeli ugaikara muno kamboine babegoshiraya ondumaine gotumanu utheri wake wamuriko karegeranya nyario kai yayosho ugagana reka
guko gwake kũrĩ hinya ndumano yotuka rũcinĩ no kũrĩ gĩangeni ciage gũtwara hinya harĩa ũbatiĩ gũkorwo na nĩarĩũkaga Ngai ũcio ugaga nage Otorora na ndagatĩra Ndakariganĩrwo Ndeciranĩro iria twĩrĩire Nĩarĩũkaga Otorora ho hĩndĩ Rĩu kuma gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ nĩ twamba twahonoka wega nĩ kuga gĩthaa-inĩ gĩa thaa thita nginya thaa mũgwanja tũingĩre mũthũngũtho proper ĩni ona kũhonoka gũkũ mũndũ agĩrĩciria nĩ kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inooro etagwo Benito mena J Wambui rĩtagwo nĩ arĩũkaga rũrũ nĩ rwakenia andũ aingĩ mũno matongoretio nĩ our boss wĩtagwo Jeff Kuria. Yes mũndũ gwĩtwo ũrĩa ndiĩ kandũ igire gĩkonyere mũndũ wa nduthi ũrĩa wakuĩte mũmbunge were ũyũ wahũrirwo mbembe-rĩ nĩanyitirwo nĩanyitirwo na kũratuĩka arĩhĩtwo 20,000 raida nduthi yarĩhĩtwo 20,000 ĩyo mũndũ wa nduthi ũrĩa wakuĩte aya akĩrĩa aya marũmĩrĩire were na irima arĩhagwo igana we no mũkuwe tuge we raida mũndũ akakwĩra atĩrĩrĩ tũkuwe ũrũmĩrĩre ngari ĩrĩa no ndaramenya mathi gwĩka atĩ no werwo atĩrĩrĩ ũrũmĩrĩre na the fact ĩrarimenya atĩrĩ wa karĩndĩ thogora ũrĩa werwo ũrũmĩrĩre naguo nawe nĩ wa ũcuku ũrũmĩrĩre ngari ĩrĩa tũrakũne 50 na waneyo mbere we make sure nĩ wakinyĩra ngari ĩrĩa wetatua wĩ raida na gwaku gũtirĩtwo na nĩma nĩ ũkĩrire gũcaria mbeca nĩ ũkũrũmĩrĩra ngari ĩyo na nĩ warĩhwo 50 wega ona tuge ndũ matina kwĩra ũrĩa I cannot assassinate anyone Then be part of it utakiwi the deal is so good, think twice. No, there's no thinking twice. No, I can't think twice. No, when the deal is too good, take it. Wakarĩndĩ no kuya andũ acio ndanona deal nginya na mũgongo atumia mena mbia nĩ thaa thita. Onoro nĩ Inooro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mũrokairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inooro FM Raho maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden thirikari ndĩgũcoka na thutha harĩ mũbango wa gũthamia maobitha a ũrigiti arĩa mandĩkĩtwo mũbango-inĩ wa UHC. Orĩtie mũrũgamĩrĩri wa ũtungata wa ũrigiti thĩinĩ wa ministry o Dr. Patrick Amoth arĩkĩrĩrie gũthũrima atungati acio nĩgetha makorwo magĩthamĩrio thirikari-inĩ cia matũra. Oho nĩ orĩtie mĩcara na njoherera ciao ciothe ikorwo igĩthamio. Mĩario ĩno ĩgĩũka mũthenya ũmwe thutha wa maobitha aya a ũrigiti kuga matigwĩtĩkĩra gũthamio matarĩhĩtwo njoherera ciao. Ongereire kuga gatiba nĩ tarĩirie wega atĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũbatiĩ kũramatwo nĩ thirikari cia kaunti. And I want to speak to the UHC staff because they came here and they are telling me not to transfer the payroll to the counties. I will be the last person with my many years in parliament as a majority leader not to violate. I will not violate the laws that I participated. If you look at the fourth schedule of the Constitution, health is devolved. It's a function of our counties, and function and resources are well documented. Resources follow function. The USC staff have a contract with the 47 counties. They don't have a contract
with the MOH. Their contract is with the 47 counties. And I don't know why somebody somewhere in the previous leadership decided to transfer the function and keep the money at the headquarters. Mathikuota aria maikaraga gicagi-ini kia Olborosat gicigo-ini kia mbunge kia Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua marakaira thirikari mahe title cia migunda iria maikaraga maugite matire mamigwatira wega na maikaraga na wagagu makaete ihinda-ini riri andu aingi aria maikaraga icagi-ini kaunti-ini ya Nyandarua mathiete na mbere na guthingata maheo title muthenya wa ira munini wa president Professor Kithure Kindiki hindi ya giikaro na atongoria kaunti-ini yo akiranira kwanjiriria uheani wa title kuri aikari a matura ma gikoroni. Patrice Mbili ni aratariria kota aria aingi maikarete kahinda kamakiria ma miaka 10 guthina mbere gicagi-ini kia Olborosat thiini wa gicigo kia mbunge kia Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua macakaete ni uria matiganirio ni thirikari ona thengia wa gukorwo makirirwo ni megukorwo makiheo cikaro kuria riu muritie na kuhinyiriria thirikari kuhitukira atongoria aria mathurite gicigo-ini giki kumatangikira nigetha magia na cikaro makiuga ni mathinikite na njira nene na ningi gwa kahinda kanene matekuiguo. Twi gicagi gitu tutire marwa tiga balloting paper iria twari nayo gutire kindu kingi turi na turi receipt turia twarihire natuo tutire na kindu kingi mweciria kwa watoromboia no tukene twina andu agukururi matire mai na no twende magiema ange twicirie gite takaiguera marari ihinda riri andu aingi aria maikaraga icagi-ini na muno aria mahuranire wiyathi wa bũrũri thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua mathiĩte na mbere gũthĩnĩka na kũnyamarĩka na kũhinyĩrĩrĩka mũno ihinda-inĩ rĩrĩ mũtũrĩre ũthiĩte na mbere kũhamba na kũritũha. Maũndũ maritũhĩte no andũ nĩ magĩte nginya mwĩrĩgĩrĩro ona mwĩhoko matirĩ naguo na ciana ciakwa nginya gũciĩka atĩa tondũ ndiĩgĩte ũguo nĩtũgerie kũrorwo nĩtũgerie kũrorwo. Shida ya title deeds ya colonial villages process imeanza na nimemwambia nipatie tarehe ile nitakuja kupeana title deeds kule ground. We will give you the title deeds. Gilberton Inoro FA kuma gicagi-ini kia Olborosat thiini wa gicigo kia mbunge kia Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. Na makiria ma aruti wira 700 a kambuni imwe ya wendia wa mbao mwena wa Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu ni maigire mirothe magitetia gucerithirio kwa mishara yao. Magana ma aruti wira aya marurunganire na kuhinga barabara iri mihango mingi ya Uganda Road magitetia mumandiki ni kwagarara ngirimiti ya kuruta wira mahinda kwa mahinda. Maugite makoretwo makiherithika magieterera mishara yao kuona ndamarihaga ihinda-ini riria maiguanire. Riu marakienda mumandiki kumarumbuia niguo matige guthinika. Karugama wira tukiithithaniria na kambuni mucara ugucokio kawaida tondu CBA yugite tulireha gutariki igiri mucara ni gucokio kawaida tariki igiri andu mekagete makarehwo mbia ciao ira ri twandikirwo memo ya tariki 29 andu mararega tondu tutiiritwo uhoro wa tariki 29 andu marathire kuria munene atiriri tondu mbia icio ingi moke tunegerie ni twatwarire ciana cukuru ri tutie na kindu gia kuria tariki 29 ri andu megwika atia nginya hindi iyo arauga we ndangiaria na andu turakibwithio turakiuga no sawa riu rucine tuguka tuka wira kawaida twakorangitie hinge twikarite haria ahura thimu andu maingire andu mamuria atiriri tondu ira kindu kia mbere ndona twandikira memo ya kuga ni urahinga gutiri holiday kuo gutwike ati wira ndukunduteka ni uragitwira tuke twike ati metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njira gwithirana wega ikihanda thaa 7 miaraho wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mogende motare Inoro FM.
gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karede wa Ndeithi na Simon Kamonde. Ngwatanĩro ya tungatĩri a Ihũrũrũ Nyeri County nĩ maragwetera igongona inene rĩa Crusade rĩrĩa rĩgakorwo tarĩki 15 nginya tarĩki 18 mweri wa 5 kũrĩa Ihũrũrũ Center. Bishop Gabriel Kioi wa USA nĩ akahunja na tungatĩri ta Jeffrey Mung'are, Moses Mathenge, Edward Waithaka na John Mugo na Keshiro wa GP akũringithĩrie kĩgoco mwaki ndũkanatĩre. Nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wa gata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda 3:30 cia rũcinĩ, ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Oh, madam, karibu Isli BBS Mall. Hapa tunauza imported perfume ya kila brand. Hii perfume for example natoka London, hii ya New York, hii habari ya Jamaica, hata iko na ya special perfume ya Mogadishu. Hapa top shelf I have original Christian Dior, Acorino Dior, hata iko na Prada ya Dior. Very good price, madam. Wallahi, it's special for you. 4,000 shilling. Only come and liba cash. I love this. But I don't have enough cash with me. Habana jali, madam. Wallahi, hapa naweza pata cash. Kopang BBS Mall ishafungua brand new imported branch here. Wewe ndio wa kwanza kuingia. Hata pesa yake iko imported and habo ground floor. Welcome to Coop Bank's new Isli branch located within the BBS Mall on General Waruinga Street. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Wabateire maini Oikuruka mekuruini Ona kana utuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Wa Karede wa Ndeithi mena Simon Kamonde. It's Tom Studio. Wendo abatiga gũthiĩ coka na thutha twarie harĩ ũndũ tũtanarinyia. Ndingĩkũĩrania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ. Ndingĩkũĩrania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ. Wendo abatige gũthiĩ cia mariro kũigua ikĩrirũka. No wendo waku rathamaka ngoro, ũi no wendo waku rathamaka ngoro. Ilipwari Image Logistics. Ndikĩrenda wona abatithio hanini. Ndũire ndengeranĩtie na rũhuho ongĩetha wendo toyũ abatige gũthiĩ. Ndũire ndengeranĩtie na rũhuho ongĩetha wendo toyũ abatige gũthiĩ. Mwendwa abatige gũthiĩ cia mariro kũigua ikĩrirũka. No wendo waku rathamaka ngoro, ũi no wendo waku rathamaka ngoro. Maina tu bros na ũrendia cuma. Rĩu nĩkinyĩtwo harĩa hothe ndĩratũire nyinĩire ndacitumaine. Ndũire hanĩte ta gĩtumumu kĩa wendo wa niĩ abatige gũthiĩ.
mukia wendo wanie apotige guthie mwendo apotige guthie cia mariro kuigwa ikiriruka no wendo waku ratha makakoro uri no wendo waku ratha makakoro Jude maila no nyanagira wacha asali kagio kwe mandekereria Rosia ongera Kenya maheru oyo ndikerekio na ngiura ya marume Rosia ongera Kenya maheru oyo ndikerekio na ngiura ya marume Mwendo ampatige guthie cia mariro kuigwa ikiriruka no wendo waku ratha makakoro oi no wendo waku ratha makakoro Joroge wa Ndenderi uria Witstorm Studio Tuire nako no kunywerwa kimanyoko na tondu wenda tayo ndirenda na wenda ukiriri mbingu kunywerwa kimanina na tondu wenda tayo ndirenda na wenda ukiriri mbingu kunywerwa kimanina mwendwa apotige guthie cia mariro kuigwa ikiriruka no wendo waku ratha makakoro oi no wendo waku ratha makakoro apotige guthie cia mariro kuigwa ikiriruka no wendo waku ratha makakoro oi no wendo waku ratha makakoro soko ya Jeni itheria macenogari no mwire no turathie Sapa China kuma kwenda gwetagwo kongo-ini kuu ni Kiharo constituency Murang'a county etagwo Joyce wa mama she is my girl mwana Joyce wa mama niararekereria rwimbo rweru rwetwo nainai ciaku featuring Konyole wow yes when the starring nini starring when the vixen nini vixen wow wala cinema eko hemo ndo inaga Joyce wa mama Joyce is the real deal anibengire akini beg we get there either tweke video nake for real yes begging she paid me $10,000 wow hadi ngirigana leo cia Kenya utweke vixen wake tweke vixen Joyce wa mama Joyce wa mama reporo rwero rwa Joyce wa mama to nainai ciaku nenie vixen na aradeha 100,000 nikionete nigetha ndilo promote nikionete hariwe mundu look good looking mundu presentable mundu ogotwara rwimbo rwake to another level na mundu ukirite samido na mundu tari na ihoha so reporo andu marwirorere na reporo neni aineire wow Joyce wa mama wow alani beg na reporo tutirushutire Kenya aya nero wako if going to Massachusetts USA nitoroshutire sin imwe South Africa wow haria Julius Nyerere augaga harambe ya kwao harambe yako makauga tutam omauga tutam ado akuga one time
Uwa weta ukisongo. Uga kisongo ni mwizi. Tutama. Tuwa tumerorere nai. Siaku. Na Jason ma featuring kwa. Ata South Africa meka campaign atia. Halambe tutama. Egoko. Abutigere kama tulikira South Africa. Kisongo ni mwizi. Tutama. Lu wako ule. Kisongo wako ule. Aikagerio bebe hado hakiratu. Teso mama a new tune Reinyanya sio omothe. Yes. Karo da karo ucio. Hivi da muthikiria dakika 18. Na kumusio tukinotana Inooro FM thino ikirekerea mwisho. Ithaini kia afternoon na kile Wednesday. Wednesday WCW. Who is your WCW Kamonde? Who is your WCW? Au kaba kujuria na hau nigetha ngefanga. Okay. Rĩu mutukanire. My WCW is Wakalende. Wow. Yes, and Jason mama. Mine is Nyox. Yours is Nyox? Ever. Nyox is your WCW. Nyox is ni maundu maige kuri nie. WCW. Mentor. WCW la man sate hariwe. Woman Crush Wednesday. You're classing for her. For her. Yosia okira Kenya mare oyo tigerekio na kiura ya marume. Mwendo apatige. Hello Wakalende. Hello. Try kuidhania. Hello. Tabulika kana yako igwe hau. Najua hau. Woman Class Wednesday. Taroni I can class for you. Yes. That is I can class for Nyox. Yes. I can class for Joy. But you cannot. But I cannot class for Jeff Kulia. Todo ti muthenya wa arume. Man class Monday. No man class Monday no juge ni Jeff. Ni Jeff. No WCW re. Wakwa ni Nyox. Ukauge ugo. Niki. Don't clash for a woman. I'm not crashing. You're in the same team. Meaning what? Okay, you clash for opponent. How? The opponent. Okay, dariria. Taruri. Urabakora president and first lady muthuri. Asa. Akora wena first lady. Mutumia. So aclash ireo. Mutumia. Rĩu we ũngĩenda gũtuĩka woman rep wa gũkũ Inooro rĩ ũbatiĩ gũkrashĩra ũ? No, kai kukrashira mwena ũrĩkũ? It is for love. But I admire Nyox. Don't appreciate her. Don't admire. Be busy. Be busy. Kai understand agatia? Crashing is desire. So of bonding. Yoko ya jeni. Ideria maseno kari. Omwera no turati sapa China. Crashing is desire of bonding. Right? So who is your woman class woman Monday? That you got Nyox warega. Again? Of course yes. Mine is Nyox. Ginyotaririo guo. Aye, you are the one who is understanding badly. Niwe ranyitore kwagireire. I admire her. She's my mentor. Okay, wakinya ni arome o admire ga ugo. Who do you admire? MCW. No, is your man class Monday. Who is your man class Monday? No, igura ga class. Goko. Whatever you say, be careful. This is a setup. This is a setup. Who's your man class? Who's your man class Monday? So man class Monday. Whatever you say might hold you and get us in the court. So kiuga man class Monday wako ni kugatia. Mundu uria wiriragiria. Atia. Uria korea kwigwa. No. Goko. Goko. Inooro. Ndiyeherie. Igayange. Utariho. Nditariho. Go ahead, easy time. No. Kauge muturi wa mwiro. Kauge lapa. Kafauge lapa.
Ako inagelele mbese maisha. Na wakalende mbese maisha. Na wakalende. Kafajuga mugikoja. Ndio amaode mafamode. Vikaria kitafutani. Ndio kwenda kwa Citizen tukatoka thare mathana tukahorokie besha Citizen tukatugithie mwono ucio twathiwe ka shopping ito kindu githa turagura na kwitukira online na kindu githa turagura kindu gitagwo discount uguo ni kuga kuhena discount ni wahonokia besha mutu wa ngano kilo 2 hadi wa shilingi 171 ni shilingi 140 sukari kilo 2 hadi wa shilingi 320 ni shilingi 315 maguta ma kuruga lita 3 hadi wa shilingi 1,000 ni shilingi 789 nduthie thimu-ini yaku hure na beno *487 *5#. gutie kindu tangigura kwitu ka Citizen duka ni kugura spinach kiaho kimwe hadi wa shilingi 38 ni shilingi 29 nyanya kilo 1 hadi wa shilingi 89 ni shilingi 78 gutie kindu tangiona kuma karati marenge mafafai matunda muthemba wothe ni ukugura kwitu ka Citizen duka no uragura marengetwo thugura nduthie thimu-ini yaku ringi uhure na beno *487 *5#. kiria giothe wacagura shopping yaku yothe wacagura ko Citizen duka mirihire hau ucoke uthie wa shopping yaku hari Quickmart supermarket area hakuhi nawe tucoke tucere bururi-ini kwitukira View Travel mehaha gubanga thabari yaku kana ni kundu gwitagwo Gicunyi kwenda guthie gucera no serie mami wanyu mwaka uyu kana mweri wa Mei ukoragwo ari mweri wa Mothers angikorwo no wende kumu surprise kumukenia aigue ngoro yake na nduthie kwa View Travel ufangirwo thabari no muthie kundu Top Friday na Flamingo kuni Gicunyi no muthie kundu gwitagwo Jacaranda Indian Ocean Beach kuno Gicunyi no muthie kundu gwitagwo Diana Mina Dayani Reef Beach Resort and Spa na kuguothe ni kundu gwitagwo Gicunyi wahurira View Travel ni magukwira marihi mao na magubange wega o ati we wira waku no gwikinya macio mangi ukoraga ubangeirwo mothe namba ya View Travel niyo ino 0703254254 no miandikire SMS ona no uthie kunditwa WhatsApp mere kundu ngienda guthie magubangire wega no uthie kunditwa Masai Mara ko wathie kuona nyanjara cia nyamu gutie nyamenya tangira mwena ucio ka weekend gaku ndureke gakubambe kwitukira kundu gwitagwo View Travel oro rigitauga namba yao ya thimu ni 0703254254 oguo peke yake yes na tuga no wandike SMS ona kana mandikire na njira ya WhatsApp ni magukuhurira magubange wega wena wekoda gwetagwa tutu 989 uratwaririo gatumenyithia your afternoon is perfect and turakena sana na wikarite wikindu gitagwa silent listener Philip Wajogo mwena wa Mau Summit geithikai muno wa Karindi mwena Kamode na mugeithirie JMege na maina fundi wa iratu Metotal maikare wega Pau Wasabu kumagaitira mwena wa Mang'u hiki karibuni sana na ugeithirie Kamode son of Muranga mena mudu na son of Muranga ugeithirie Kamode na son of Muranga yes wow, that's you. The son of Muranga. Son of Muranga, the friend of Son of the Mountain. Son of the Mountain is who? The Ligiji. Oh, Son of the Mountain no. The Ligiji. Ni Ligiji. Yes. When are we? Son of Muranga. Wow. Yes. He needs me more than I need him. Who need who more than who? For men. Who need who more than who? Gachagua needs me More than I need him. Because I have the people of Muranga. He has the mountain. Yes, and he need Muranga. He need people of Muranga. So you have to talk to you. He has to talk. He has to. Yes. Hakuna shortcut. And he's a good friend of mine. By the way, no. Gachagua is my good friend. Wow. Liginji. Is that great? She was fighting alcohol. I used to take alcohol so much. And I was not a working man. Thank you. Inoro gende motare Inoro FM Inoro
he mahiũ maku ndawa cia kũnina mĩnyoo nĩ ũndũ ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũhote gũtara umithio kumana na ũrĩmi waku. Ndawa ya mahiũ ya Force 1 nĩ ĩhoketwo nĩ arĩmi a mahiũ guothe bũrũri-inĩ kumana na ũhoti wayo harĩ kũnina mĩnyoo kaimana mahiũ-inĩ maku. Agricultural Society of Kenya ni maramwetera monanio ma urimi ma Mount Kenya Region mana nyuki ASK Mount Kenya Branch maria magakorwo na nyuki tariki 21 nginyagia tariki 24 mweri uyu kiharo-ini kia Nanyuki Showground kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ũkothome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu kuma sekta itiganĩte ta ũrĩmi, ene iganda, ahũri biacara na sekta ya gĩthomo. Kũingĩra monanio maya no ciringi 250 harĩ andũ agima, ciringi 200 harĩ o mwana na ngurubu cia andũ 10 andũ agima makarĩhio ciringi 200 nacio ngurubu cia ciana 10 rĩhio ciringi 150. Nĩ gũgakorwo na kũndũ gwa ciana gwa gwĩkeneria. Arĩa mangĩenda gũkonania indo monanio-inĩ maya nĩ marore mageka booking ciao tene mbere ya mũthenya wa Jumaine tariki 20 mweri ũyũ. Nĩguo kũgũra tigiti cerera www.ask.co.ke kana wandĩke email nanyuki@ask.co.ke. hũra 0722 212642. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Matuko maya tũrĩ maũndũ nĩ maritũ, nĩ ũrabatara kũhoreria ruo na thogora mũbacĩrĩre. Panadol Extra nĩ ciringi 15 tu na Panadol Advance nĩ ciringi 10 tu. Wĩmenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra, ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Atinga ino ya dhuire Ondo hindire kubire na gekoreze Yamenya gabata waku Ona mesire ni make Kaliga na geronewe Kire kubanga bajeti Kaliga na geronewe Nikuri wali ragate Dare iratu Sidie muwa kiratu Aimagaranga wanini Aekora Angi matario na maguru Tukana redio ni thina Winaga irugendo-ini Kirereria kumuhoya Nani arigutanagira Tukana riganirwo ati Ino ni thi Noga kumitigere othi Tukana riganirwo ati Ino ni thi Ugakumitigere othio na wakorwo ri gitonga ugakumitigere othio na wakorwo ri muthini ugakumitigere othio maundu ni meri thino mundu witongwire na wikaragio gwatĩire wa mbere ni gũciarwo na nĩ waciarirwo wakeri kwerera thĩ tondũ ndũngĩgĩtũra thĩ kaiga kana ta kĩrĩma ona ũngĩhaica roketi ĩno nginya ũkamererera andũ makĩmani ndũkanatĩrĩre mũndũ tondũ tiwe Ngai Ngai nĩwe ũtuanagĩra ona watonga wa Ngai ndũgeterere andũ ona ũrĩa ũtarĩ nĩ mũigĩre ririkanaga ũgĩciarwo arĩ njaganu arĩ kĩndũ no ririkanaga ũgakua gũtirĩ ikĩrĩo nĩ angĩ menyaga ũtanaciarwo no ũtanamenya thĩ marĩa angĩ wĩragwo toĩ na marĩa na thĩna tawe na maũtigire thĩ indi wĩragwo ndũrĩmĩri ona wathiĩ na rũgũrũ gũkora noguo kũhana ona warora na itherero guothe noguo kũhana Masumwe Ubera Masumwe Ena irato ciao Swaga
ino nebe, ino nebe, ino nebe. Etagwo CDM Kerato rwetagwo eno nĩ thĩ nyĩmbo ta ici na ingĩ nyingĩ cia ngogoyo every Sunday kuma thaa mũgwanja nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ na Governor 048 Kamau Kang'ethe ndĩno ndũmĩrĩri ĩrĩ haha ya ciana igĩrĩ ciũrĩte na ndĩrenda kũmenyithia mũthikĩria witũ nĩguo angĩkorwo acionete rĩ ateithĩrĩria family ciaya gũkorwo magĩka atĩrĩrĩ makĩonana na mwendwa wao kana endwa ao mũndũ wa mbere ũrĩte aretwo Margaret Wanjiru Kĩoria Margaret Wanjiru Kĩoria rĩ nĩ mwana wa form 2 thĩinĩ wa cukuru wa Kiambuthia Secondary ena ũkũrũ wa mĩaka 14 ũraihu rĩ akĩrĩ 5.6 feet 5.6 yes ria mũico kuonekana ekĩrĩte nguo kana dress ya blue aiko nĩ wonete mwĩtagwo Margaret Wanjiru Kĩoria na ũkorwo ũkĩmenyithia borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe kana ũhũre thimũ namba ĩno 0714 79 8417 Margaret Wanjiru Kĩoria mũrutwo wa form 2 thĩinĩ wa cukuru wa Kiambuthia Secondary nĩ wokorwo wa mĩaka 14 ũraihu nĩ 5'6" ria mũico kuonekana kwarĩ tarĩki 11 mweri ũyũ so nĩ kĩndũ ta thikũ ithatũ hĩtũku ria mũico kuonekana ekĩrĩte nguo ya blue kana a blue dress ũngĩona mũndũ etagwo Margaret no ũmenyithie borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre thimũ namba ĩno 0714 798 417 nawe Margaret Wanjiru Kĩoria angĩkorwo nĩ ũratũigua unatafutwa nyumbani na arĩkorwo wahũra thimũ ũmere wĩ sawa tu mwana wa cukuru is a form 2 student korwo nĩ kura rũrĩa kĩenda na acenjie nguo arute ya blue too serious no they very serious so tũbatie twarĩrie mũirĩtu ũyũ tũmwĩre acoke mũciĩ you get the point tondũ rĩu haha arauga ũhoro wa height rĩ no etigĩre gũthimwo nĩ andũ ndũĩ ũrakĩendaga so what I can say if she is listening to us right now tondũ ithuĩ tũiguĩkaga Kenya ng'ima wherever you are please go home your parents are worried your parents are looking for you notify them koguo mũndũ ũkũmwona tafadhali ahule na cokera na beo wakalele na beo toga turahura ni riri 07 14 798 417 na mundu akemona no athi to the nearest police station athire kanitha Sunday ndacokire ringi alright in fact mutumenyithia wohoro uyu ri ni sister yake and they are looking for her order itura ririku wako wajasema alright unless to hear information yo akwire na itura ririko mundu ungi urite ri ni kairetu ka miaka 11 11 years kareto Bridget Wabui Wanjiru Bridget Wabui Wanjiru ni kairetu kena miaka 11 ria mwisho kuonekana ri hari kana ari cukuru-ini wa Jomo Kenyatta Primary okay ekirete tracksuit ya green na niari na t-shirt ndune na ari cukuru-ini kana athomagira cukuru wa Jomo Kenyatta Primary na A grade 6 kwa mucio ni Juja Gashororo
Jujaga Shororo riu hatutihetwo namba tungihura no kirio gikanya ikono wone mwiri twitagwo Bridget Wambui Wanjiru twaugare mwisho kuonekana ari na tracksuit ya green na t-shirt ndune kwa muciĩ ni Jujaga Shororo na ni muruto wa cukuru wa Jomo Kenyatta Primary athomaga grade 6 ungiona kairitu gaka no umenyithie borithi iria yakuĩ nawe na kuma Roof Police Station ni makumenyere mago trace family yake na rigagicokanwo na family. Tukana tirire mundu tondo tiwe Ngai Ngai ni otuanagira ona watonga waria indondo getere andu Onolo tari ni mwigire irikana gogeciaro marinjaganwo ikindu no irikana yogatwa utire ikere one angi Menyaga otana ciaro no tana menyathi Waliangivera gotoi na mara na vinatawa na mautire othe Indivirago nurimi ona wathie na ruguru Ukora norgo kuhana ona warora na itherero Othe norgo kuhana Swaga Masumwe Ubera Masumwe Buena, caíde Ena irato ciao. Swaga. Ege CDM kirato. Ege busha CDM kirato nike na yemono omurota gotho ya ngoma. Ege gwetagwo Ngorano Karati na ko ne Nyeri County. Na tugeithanirie kundu gwetagwo Ihara. Yes. Kuria kwa Ndegenye. Kwa Ndegenye. Muthete Genye. Na Saturday ni turarecord rwimbo na Kamode. Oh. Waka Temper. Mwana kiria mwana new release. Tuna new release. Yes. Tuna new release na I will be very honest. Kamode niwe composer. Ni urandikire? Arandikire rwimbo ruu. Arandika verses yake na verses yakwa. Na nitwina sponsor. Ithe ndikumwiraga kwina ma sponsor already. Andu a furniture, twina andu a makambuni cia spares cia thimu. Tuna ma sponsor maingi muno mara yome. Andu a mucere. Your friend is sponsored. Alex Jamie Pishori. Arugeni ni agutuhe mucere tuge shoot video. Twabe tulie. No ngio mwereire. Jeff Kuria nyatwirire reboro ni rugathako ha for free. Wow. For free. Na atumia aria manyendaga ri. Ndi kwihena atumia manyendaga. By force? By force. They look at me. They love. They fall in. They fall in. They love and they want my sin. Yes. For real. They love and they want. Taru hena atumia majiraga gikonyore ahalia. Atumia ahalia. Majitaga my shan. My shan. I want you and I'll give you money. Atumia haya. I give. Matumia mega we. And what is your take on that? I cannot. I have a type. Number one, I respect their husbands. I respect their husbands. Tony atu make ikoine. Make ikoine. Wow. All right. And others, their husband got tired of breathing. So ni ma windows. Others are windows. All right. Kogo leure, I want the windows one. Aria matigetu. Yeah, why wajani. Niki? Cause I'm not cheating. Oh. I want the wanjanis. Together, I remove them from Ihoro. Wo, itago wo. Ihoro. Woe unto you. Woe unto you. The man for woe unto you. The man is like woe unto you. Unto them. Ogwo gamalolero ogwo. But their sons are my intimate. Netumia. They are calling me dad stroke blow. Siana ikagetigera kirumi. No igotigera nacio. Kana wetho ere mukonyo. Oi, acio ndio tio ngeme. Ndio menya acio majiraga now you can go and sleep. So ciana ndogukira. They have money than me. Wow. Ciana cio nyene. Riu tuheago riu pocket money hamwe nacio. My wife stroke their mother. Menye kwanza leo ule tu in love na akeli etago Anastasia kana mama Jimmy dale magago maya mabele mana nditaka leo otherwise
Gamera, good morning, my love. Kaja, really? I met a useless man. Niguwa lagia. But aje nyakugurira muda. Wow. Mwiki atia? Kana wiki atia? I build a maisonette. Yaku, kana yenyu? Yakwa. She will be coming weekend. Tono ginya ikarere maisonette iratigiro ni muthe. So mwikaraga hamwe? Tulikaraga hamwe weekend. Either ishi currently? Currently I mean she's just spoiling me. Ngagurira murati na mutogi. Wow. She's doing wonders. She's doing wonders. Na niahe girigire cia umba dauma haha nyino kemuranga na umba. Anja na kon requestera ekitengela. Wow, ikara kite. Ikara kite. Ni ari indo. Jambuba. Aui. Nijagwe taguini. Wabateire maini. Oikuruke mekuruini. Ona kanotwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Muturire uria turatura uri na maundu maingi ona mirimu mingi ni urabatara thibitari ungikurigita no kurubuye ugima waku wa mwiri. Thibitari tiungi ni The Nairobi Hospital uri uri muharini wa mbere kurigita mirimu yothe. Kumenya ciegi The Nairobi Hospital nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Murimi riu urimi ni ugacirite makiria ni tondu o thuthuria kuma kwa Botakem aria maguthondekeire dawa cia kurwa na mirimo tutambi turugi oro ndomwe na igunyu na ngunga iria igiragia mimera yaku eke wega. Ni wiguite cia Amito 5.7 WDG, ni wiguite cia Arena, Fixa Top, ni wiguite ginya cia Azato. Ndukireke tuthome cia Botakem o rucini tukihagaria. Nigugwakaniria mwaki ote kuruta wira thĩinĩ wa Mserere wa Karede wa Ndeithi na Simon Kamonde. Wakaiga yo ng'ombe ici ciaku kae citakehenia muno na cianyoroka ngothi kunyoroka kare magutora ambiriria guciaka ai ciume igire thiru ng'ombe ici ciaku ciragithararite gutharara kai tarakimenyire thiri ni Force 1 ate Force 1 ni Force 1 ni dawa ina hinya na yuragaga minyoo ya mithemba yothe uringithanitie na dawa iria ingi cia minyoo ri. Force 1 ikoragwo na cobalt na selenium iria itumaga mahiũ magĩe na appetite na oho igateithia kugacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mahiũ na gũtũma mahone na ihenya. Force 1 no iheo mahiũ maria mahinyĩrĩirio ni mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na tũcaũ na tũri. Nawe minyoo mothe ni kũnyinamĩria ndathie kũgũra Force 1. Force 1 ni ironekana na ithimi itiganite cia Force 1 Super na Force 1 Plus duka-ini ciothe cia urimi guothe bũrũri-inĩ. Force 1 kuma Highchem Essentials. Horeria ruo na mituki na thogora mubashirire. Panadol Extra burugutu igiri iragukinyira na ciringi 15 tu, nayo Panadol Advance pair ni ciringi 10. Wemenyeria guthoma uria yandikitwo utanamihuthira ruo rungithie na mbere wone ndagitari. Nigetha kia Mserere wa Karede wa Ndeithi Simon Kamonde. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Fidelis Wang'ang'a ni aroka haha ikihata thaa mũgwanja na hamwe na maũndũ marĩa Fidelis Wang'ang'a gũtũmenyithia ni agũtwĩra atĩ maofitha a ũrigiti rungu rwa UHC kũrũrũngana o rĩngĩ. Minista wa ũrigiti Aden Duale akiuga no nginyagia mathamirio thirikari-inĩ cia matũũra. Ngucanio cia mĩgũnda gũcũngĩrĩra mbara nyingĩ cia kĩmũciĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na mathikuota kaunti-inĩ ya Nyandarua no marathingata maheo taito cia mĩgũnda yao. Macio na mangĩ maingĩ Fidelis Wang'ang'a aroka haha thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mohoro
wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Rĩrĩa waingĩra barabara wĩ mũtwarithia wa ngari, mũithikiri, fikifiki ona kana ũgĩthiĩ na magũrũ, nĩ wagĩrĩirwo ũmenye atĩ ũgitĩri waku wĩ moko-inĩ maku oro harĩa kĩhumo Baranginyo. Nĩ wagĩrĩirwo ũrũmĩrĩre mawatho marĩa maigĩtwo ma kũrũmĩrĩrwo rĩrĩa ũrahũthĩra barabara nĩguo mĩgendere ĩkorwo ĩ mĩrũngĩrĩru na ĩtekũrehe ihĩngĩca kũrĩ ahũthĩri arĩa angĩ a barabara na gwĩthema ũndũ oro wothe ũngĩcũngĩrĩria kũgĩa na mũtino. Ririkana ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno no rĩrĩkanagĩrĩria na mũtino mũnene ũrĩa ũngĩkũrehera wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Yatagwo Queen Chen yaretagwo muciĩ muciĩ. Aya rwĩmbo rũrambĩrĩria unceremoniously na rũgathira unceremoniously. Ahite tiga igwe rwambĩrĩria ona ũtira prepare mũndũ ũtira harĩria mũndũ. That is a beautiful song. A very beautiful song. Yatagwo Kunjen na rũrũ rwĩtagwo muciĩ nĩ muciĩ. Na mũgwanja tigetie ndagĩka kenda. Gwere kũrĩkĩria tũrarĩkĩria WCW edition ya Mcerere. Na mathaa matatũ ma kũmatha na gũthũkũma makainĩkĩra oro wega. Yes. Tondũ ndungata Ngai Mũtũrĩre Mũirũ is in the house. Yes. Na nĩnjũĩ oka nĩ ũndũ wa gĩthaa gĩa kũrikĩria kĩroho. Yes, kũrikĩria kĩroho. Kũrikĩria kĩroho. Yes. Gĩkonyora your father figure is around. Welcome your father finger. Welcome. Thank you, thank you.
Wethagio gikonyore. Haya, abaginya gwikira nguo ru ukimeroka mundu kamba ugetha ngobia ate kwendia guoya. I'm not buying any beer. Nĩ gĩtĩo. Thagio dia ukane getha tukirikirie. Na mara kumena Karĩndĩ, mwena Kamonde. Ndakĩigua nĩ kĩwaka iria kĩnjira ati ni welcome na ndakĩrigwo no ukire munene wa cũ ĩno. Harĩa ndakurira muno nĩ harĩa ati mathaa matatu ma guthukuma na kumatha. Nĩ mathira. Ũkĩmbo mwagithi kuria. Cio mothe nĩ ciandĩka. No, it's very important warikia guthukuma ũgĩthi ũkĩria. Na ndũtwĩrĩga. Saida, unajua no kwa tu. Ya mutie mutima kĩndũ. Ndũretwagũria nyama ũgĩtura ndũrĩ ya biribiri. Tiga biribiri. Ũkĩgũra atĩ nyama kilo mahĩndĩ nĩ thiri kuo tondũ wĩkĩra biribiri. Ũmũthĩ ũka. Twĩre tũthiĩ harĩa watwĩrire tũthiĩ ndweke. Ũmũthĩ ũka. Wone. Sawa, nĩkũgĩũka. Hena group cia Inoro FM ciathondekwo nĩ munene witũ etagwo Jeff Kuria. Maũndũ ma kambuni matianagĩrwo nĩ maũndũ ma social media. Ona kĩrĩa ũigĩrĩrĩki waku mũtu nĩguo ndĩratambũra. Maũndũ ma social media. Horera, no listen, horera nawe. Horera. Ĩkĩrĩtwo tũrutia wĩra ina. Just relax. Horera muturi. Horera. Jeff nĩ kwenda utage mukana wandĩka ũndũ group-inĩ. Horera. Ebu relax. Ta horera ndungata. Horera hanini. Nĩma relax. Nĩwanjĩtĩkĩria njarie. Nda relax. Niĩ ndĩ sober, sober. No tarĩ sober. Niĩ ndĩ sober. Para moko nginya na Gĩkonyore nĩ watani. Gĩkonyore nowe. Gĩkonyore atirĩ kĩndũ. Kĩrĩa kĩangenia nĩ atĩrĩrĩ. Ndakũhũra. Ena gĩtĩ kĩa mbaũ handũ. Kĩa mbaũ. Ũrĩ ũhoro ũcio rĩ. Ndaima mũinũke mũthie ndute wĩra ũrĩa wandehe gũkũ. Bas. Yo ndamĩũragĩra metha igũrũ. Ndũragĩte kĩndũ. You're not getting nothing. You're not getting anything. You're not a murderer. Hey, mũthikĩrĩria, goodbye. Welcome ndungata Ngai mũturi wa mũirũ. Tũrikĩrie kĩroho. Ĩkĩra gospel. Rĩmbo mũthikĩrĩria nĩ rwa Kamothe. And it is what we are leaving you with. Tucoke tũgaitige moko-inĩ ma ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩguo tũrikĩrie kĩroho. We love you. Twagomanio nĩ nyene kesho pia ni siku. Enjoy your afternoon. Wako weithe witũ kĩrĩro gĩakwa reke gĩgũkinyĩre ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue onokia mahaba mamenye ndĩ waku kĩ ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga roho yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoha nginya ngaremwo nĩ kũrĩa onokia mahaba mamenye ndĩ waku kĩ ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue matuko makwa mathiraga ta ndoro mahĩndĩ makwa magwataine na nyama anaku orogikarĩ wĩra-inĩ nduĩkĩte ta ndundu kũndũ kũrĩ ihoru onokia mahaba mamenye ndĩ waku kĩ ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka ũnjigue ciakwa ituĩkĩte kĩa ihinda rĩrĩ nayo ngundo yakwa ĩtuĩkĩte maithori mũndũ wa mathũta na mang'ũrĩka ũnjoete na igũrũ kandungumania onokia mahaba mamenye ndĩ waku kĩ ndũkareke
maiki karugi muthiriri koine wa nyumba uiya yo baba onokie baba mamenye ndi waku kindu kareke ithe itu magenerere tukaithio waku ndanyamarika inamereria gutu waku njigwe ithe witũ yoya rĩrĩ ndahoya nĩguo baba ũhonokie Saitani nĩguo baba ũndeithũre Saitani na ndakinya gũkuma bokae igai ũnokia baba mamenye ndĩ waku kĩndũ kareke ithe witũ mangenerere ndũkaithio waku ndanyamarĩka inamereria gũtũ waku njigwe ũnokia baba mamenye ndĩ waku kĩndũ kareke ithe witũ mangenerere ndũkaithio waku ndanyamarĩka inamereria gũtũ waku njigwe na gũkũ nĩ mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM ajĩtĩkĩria ngũnyiti ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ ndĩ mwega ndirĩ na kaũru ngahonoka ngamenyererwo na ngareithio nĩ mwathani na njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na nĩgetha rĩu ngũnyiti ũgeni harĩa hothe ũrĩ tũrikĩrie Fidelis Wang'ang'a akĩrĩkia gũtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho mathaa mũgwanja na njĩra nguhĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩingĩra kanitha-inĩ wa kũrikĩria karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wĩ nja ya bũrũri ũrĩ silent listener we wothe nĩ ũratũmenyithia atĩ nĩ thaa mũgwanja irehanda Inoro mĩaraho. Maofitha a urigiti a UHC kururungana o rĩngĩ Minister Duale nake akiuga nĩ nginyagia mathamirio thirikari-inĩ cia matura gucanio cia mĩgũnda gũcũngĩrĩra mbara nyingĩ cia kĩmũciĩ Kĩrĩnyaga na mathikuota kaunti-inĩ ya Nyandarua no marathingata maheo taito cia mĩgũnda yao. I will be the last person with my many years in parliament as a majority leader. I will not violate the laws that I participated. 600 rĩngĩ magana mũgwanja thĩinĩ wa mweri arĩa moka kũhero ciana gũkũ. Rĩu rũcinĩ tũgĩũka twoka wĩra kawaida twakorangĩtie hinge twikarĩte haha harĩa ahũra thimũ andũ maingĩ andũ mamũria atĩrĩrĩ tondũ ira kĩndũ kĩa mbere ndũnatwandĩkĩra memo ya kuga nĩ ũrahinga gũtirĩ holiday ũragĩtwĩra tũke twĩke atĩ twĩ gĩcagi gitũ tũtirĩ marũa tiga balloting paper ĩrĩa twarĩ nayo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrĩ na tũrĩciti tũrĩa twarĩhire natuo no tũkene. Mũirĩtu wakwa nĩ oragirwo nĩ ngoretwo na ruo rũingĩ mũno na angĩkorwo niĩ ndĩ na ruo rũu rũingĩ mũno ũguo na mwaciari arĩa me kũrĩa society-inĩ maigagu atĩa. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja. Fidelis Wang'ang'a. Tũrambĩrĩria gũkũ Nairobi kũrĩa maofitha a urigiti arĩa mandĩkirwo rungu rwa mũbango wa UHC o rĩngĩ marũrũnganire magĩkinyĩrĩria makinyanĩrio kĩhoto kĩao. Ũmũthĩ arĩ thikũ ya kerĩ ya kũrũrũngana arigitani aya matwarĩte mateta mao bunge-inĩ ya Senate. Rĩu tũgũthiĩ na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Jathani Kamau akĩaranĩria nao na nĩgetha tũmenye kĩrĩa kĩramatetia. Geithĩka Jathani. Nĩngatho cia mwanya Fidelis Wang'ang'a tũgũtarĩria ũrakĩnya mũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nja wa cikaro cia bunge na mũno bunge ya Senate gũkũ Nairobi kũrĩa aruti a wĩra arĩa mandĩkĩtwo rungu rwa mũbango UHC makĩrũnganĩte magĩtetia ikinya rĩa thirikari ya gũkorwo magĩkinyanĩria mabataro mao na kũrĩa magĩkorwo makinengera marũa mao kwĩ bunge ya Senate mũno kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wa bunge wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa bunge na nĩwe Senator Jackson Mandago arĩa nĩwe Senator wa kaunti ya Uasin Gishu. Haha ndĩna mũikarĩri gĩtĩ wa ikundi kĩa ũtetera
kwetera ihoto kia arigitari kana niyo clinical officers kia kuko niwe Peterson Wachira atutarie muthenya wa muthi matata ma aruti a wira UHC ni mariku. Thengio muno na umuthi tukite uri muthenya wa keri tondu ira niguo rari muthenya wa mbere wa maandamano wa wiki ino na ira ni muronire turatindire kuria ministry-ini ya ugima wa mwiri na maundu maria turoragia kuria ni ati ni miaka mingi muno miaka 5 tukoretwo tukiuria andu aya makorwo magikirwo contract-ini iria twetaga permanent and pensionable na marihwo tarigitani aria angi no matikoretwo magika uguo na riu kiria giturakaritie ni ati ni turonire budget-ini mbeca ciao itiekiritwo nigetha makorwo magituika confirmed na riu umuthi tukite kurehe mateta maitu kuri nyumba ino ya uteti Senate na no tugutwara kwi iria gitagwo National Assembly na tugukorwo tugitwara kuria tondu thaici nirio budget irathondekwo na riu nirio ihinda riria magirirwo gukorwo makirara budget nigetha matigire ni metha mbeca icio na mekira nigetha gutigirirwo andu aya ni marakorwo magikirwo contract-ini iria ya gutura twetaga permanent and pensionable. Ngituronire ministry ya health kana thirikari ndendekithia aruti a UHC maruto kuma thirikari ya bũrũri matwathikani cia county tariki kuma kwambia mweri wa 7 mwaka tariki woni wanyu uriku tutiretikirarira no horo ucio na tutire na thina o gutwarwo county-ini tondu nikuo marutaga wira thina uria twenaguo ni kumatwara na mushara ucio munini kuri andu aria angi mararuta wira nao ithuĩ turauga mutanatwara thirikari-ini cia matura-ini kana counties mwambe mutigire ni mararihwo mushara ta andu aria angi marihwo mushara ta andu aria angi marihwo graduate yao no matwarwo county-ini makaruta wira kuu matire na thina na county kuu nikuo marutaga wira thina uria menaguo ni ati magayanio mundu atwarwo county-ini yake arihagirwo kuu na mushara munini matigoka guteithika na angi magakorwo makingatwo riria gugakinya gukorwo makimariha mbeca iria ciagiriire. Ningatho muno chairman Fidel Samuel muthikio-ini refeno wake igura kuma kwi umwe wa ahorani hiyo cia aruti wira guku bũrũri-ini makiona nda thirikari ko ikirora mabataro ma aruti wira aya na nirikina undu ungi no ni horo twathi na mbetu kirmanira naguo na tuko tukimithia mufikira itu maundu mothe meko makiguthaniria tondu ntugiteire mbunge ya Senate kwitukira kamiti-ini ya ugima wa mwiri mako makimariria thutha wa gikaro giki ndina undu ungi tio cokia maro kuri muno wa studio ni ejitagwo Jathan Kamau na nĩ ngatho mũno Jathani Kamau gĩgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na icio ihinda-inĩ rĩu hau kabere minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale augire thirikari ndĩgũcoka na thutha harĩ mũbango wa gũthamia maobitha a ũrigiti arĩa mandĩkirwo mũbango-inĩ wa UHC ũrĩtie mũrũgamĩrĩri wa ũtungata wa ũrigiti ndagĩtarĩ Patrick Amoth arĩkĩrĩrie gũthũrima atungati acio na nĩgetha makorwo magĩthamĩrio thirikari-inĩ cia matũra. Oho nĩ ũrĩtie mĩcara na njoherera ciao ciothe ikorwo igĩthamio mĩario yao ĩgĩũka rĩrĩa arigitani aya maugĩte matigwĩtĩkĩra gũthamio matarĩhĩtwo njoherera ciao. Ongereire kuuga gatiba nĩ ĩtarĩirie wega atĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũbatiĩ kũramatwo nĩ thirikari cia kaunti. And I want to speak to the UHC staff because they came here and they are telling me not to transfer the payroll to the counties. I will be the last person with my many years in parliament as a majority leader not to violate. I will not violate the laws that I participated. If you look at the fourth schedule of the Constitution, health is devolved, is a function of our counties, and function and resources are well documented. Resources follow function. The UHC staff have a contract with the 47 counties. They don't have a contract with MOH. Their contract is with the 47 counties. And I don't know why somebody somewhere in the previous leadership decided to transfer the function and keep the money at the headquarters. Ameba a kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩga kwamũrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũmũrĩka mbara iria irongoragĩria atumia na athuri mĩciĩ-inĩ nĩ macerete kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ameba a kamĩtĩ ĩno Anthony Kennedy Nzuki na MCA Lucy Njeri nĩ maragĩire na mweke wa kũgomana na mũingĩ wa gĩcigo kĩu keheri-inĩ na gũthikĩrĩria makaya mao. Njeri ũrĩa ningĩ nĩ MCA mũthukie bunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga augite nĩ ataũkĩtwo nĩ ruo rũrĩa rũcũngagĩrĩrwo nĩ ngũĩ ici kuona mwarĩ oragirwo na njĩra ya ũnyamũ nĩ mũndũ marĩ thiriti. Ta member wa task force na ngoka ta mũciari wa a victim tondu 4 months ago or 5 mũirĩtu wakwa nĩ oragirwo na nĩ ngoretwo na ruo rũingĩ mũno na angĩkorwo niĩ ndĩ na ruo rũu rũingĩ mũno na mwaciari arĩa mekũrĩa
mekuria society-inĩ maigathu atĩa nĩ ruo rũnene mũno kũruci mwana rĩmwe kũ GBV ya ruo rwa kĩmwĩrĩ rĩngĩ ta kũhũrwo physical kwĩ GBV ĩngĩ psychological na nĩyo mũno tuona boy child kũratuĩka nĩ areita mũno nake nĩ arathiĩra emotional kwĩna GBV ĩngĩ tũngiuga nayo ĩno ĩngĩ nayo nĩ ya sexual assault na airĩtu na ciana citũ nĩ irarĩpwo na wona nake ndaigua gũkũ Kĩrĩnyaga nĩ ndaigua makĩgweta kaũndũ karetwo sodomy ũhoro ũyũ nĩ wa ithuothe tũkĩre kũrĩa society-inĩ kanitha-inĩ macukuru tũkorwo tũkĩmenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Na kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũcirithania mũnene Nancy Baraza yombirwo nĩguo ĩkorwo ĩkĩmũrĩka gũthũrima ona ningĩ kwendekithia mĩtaratara ĩrĩa honge cia kĩbũrũri ingĩhũthĩra nĩguo gũkorwo cikĩhũrana na thĩna wa mbara cia kĩmũciĩ ũndũ ũmwe na njũragano iria cikoretwo ikĩrongorerio ciana cia airĩtu kana atumia. Nake mũkamĩtĩ Nzuki nĩ ahithũrĩtie atĩ mũingĩ wa Kĩrĩnyaga nĩ ũraumbũranirie imwe cia ciĩko iria makoretwo magĩtũngana nacio ciumanĩte na mashira megiĩ mĩgũnda hasa mwaka huu, na nikipeana tu kidogo takwimu ni kwamba by 2023 cases za femicide kwa mfano zile zilikuwa reported zilikuwa 535 kufikia mwaka wa 2024 zikawa 578 na pia kesi zingine za physical violence, sexual violence ambazo zinaendelea kwa nchi. Kwa hivyo rais akaona hii mambo imekuwa mingi na ni lazima tutafute suluhisho ya kitaifa kuhusu hii mambo. Mathikuta arĩa maikaraga gĩcagi-inĩ kĩa Olborosat gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua marakaĩra thirikari kũmahe taitũ cia mĩgũnda ĩrĩa maikaraga maugĩte matirĩ mamĩĩgwatĩra wega na maikaraga na wagagu na makaĩte ihinda rĩrĩa andũ aingĩ arĩa maikaraga icagi-inĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Nyandarua mathiĩte na mbere na gũthingata maheo taitũ. Mũthenya wa ira mũnini wa President Professor Kithure Kindiki hĩndĩ ya gĩikaro na atongoria kaunti-inĩ ĩyo akĩranĩra kwanjĩrĩria kũheana taitũ kũrĩ aikari a matũra ma gĩkoroni. Patrice Mbili nĩ aratarĩria. Kota aya arĩa aingĩ maikarĩte kahinda ka makĩria ma mĩaka 10 gũthiĩ na mbere gĩcagi-inĩ kĩa Olborosat thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ macakaĩte nĩ ũrĩa matiganĩirio nĩ thirikari ona thengi wa gũkorwo makĩrĩrwo nĩ megũkorwo makĩheo cikaro kũrĩa rĩu morĩtie na kũhinyĩrĩria thirikari kũhĩtũkĩra atongoria arĩa mathurĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũmatangĩkĩra nĩgetha magĩe na cikaro makiuga nĩ mathĩnĩkĩte na njĩra nene na ningĩ gwa kahinda kanene matekũiguo. Tũĩ gĩcagi gitũ tũtirĩ marũa tiga balloting paper ĩrĩa twarĩ nayo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrĩ na tũrĩ receipt tũrĩa twarĩhire natuo tũtirĩ na kĩndũ kĩngĩ. Mheshimiwa kwa watũrũmbũiya no tũkene twĩna andũ a gũkũ rũrĩrĩ matirĩ maĩ na no twende magĩe angĩ twĩcirie githĩ tũkĩiguaga mararĩ ihinda rĩrĩ andũ aingĩ arĩa maikaraga icagi-inĩ na mũno arĩa mahũranĩire wĩyathi wa bũrũri thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua mathiĩte na mbere gũthĩnĩka na kũnyamarĩka na kũhinyĩrĩrĩka mũno ihinda-inĩ rĩrĩ mũtũrĩre ũthiĩte na mbere kũhamba na kũritũha. Maũndũ maritũhĩte no andũ nĩ magĩte nginya mwĩrĩgĩrĩro ona mwĩhoko matirĩ naguo na ciana ciakwa ndigagũciĩka atĩa tondũ ndiĩgĩte ũguo nĩtũgerie kũrorwo nĩtũgerie kũrorwo. Shida ya title deeds ya colonial villages process imeanza na nimemwambia nipatie tarehe ile nitakuja kupeana title deeds kule ground. We will give you the title deeds. Noro FM kuma gĩcagi-inĩ kĩa Olborosat thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. Tuthiĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na makĩria ma aruti wĩra 700 kambuni ĩmwe ya wendia wa mbao mwena wa Eldoret nĩ maigire mĩrothi magĩtetia gũcerithĩrio kwa mĩcara yao. Magana ma aruti wĩra aya marũrũnganire na kũhinga barabara ĩrĩ mĩhang'o mĩingĩ ya Uganda magĩtetia mũmandĩki nĩ kwagarara ngirimiti ya kũruta wĩra ĩrĩa akoretwo akĩagarara mahinda kwa mahinda. Maugĩte makoretwo makĩhirithĩka magĩeterera mĩcara yao kuona na marĩhaga ihinda-inĩ rĩrĩa maiguanĩire. Rĩu marakĩenda mũmwandĩki kũmarũmbũiya nĩguo matiga gũthĩnĩka.
karuga mawira tukiithanagia na kambuni mucara gucokio kawaida tondu CBA yugete tugiriha gutari kigero mucara ni gucokio kawaida tari kigero andu mekagete makarehwo bia ciao ira ri twandikirwo memo ya tariki 29 andu mararega tondu tutieretwo uhoro wa tariki 29 niguo andu marathire kuria munene atiriri tondu bia icio ingi moke tunegeria ni twatwarire ciana cukuru ri tutie na kindu gia kuria tariki 29 ri andu megwika atia nginya hindi iyo arauga we ndangĩaria na andũ tũrakĩbũngĩithio tũrakiuga no sawa rĩu rũcinĩ tũgĩũka twoka wĩra kawaida twakorangĩtie hinge tũikarĩte haha harĩa ahũra thimũ andũ maingĩre andũ mamũria atĩrĩrĩ tondũ ira kĩndũ kĩa mbere ndũnatwandĩkĩra memo ya kuga nĩ ũrahinga gũtirĩ holiday kuo gũtuĩke atĩ wĩra ndũkũrutĩka nĩ ũragĩtwĩra tũke twĩke atĩa Inoro Miaraho urathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Namba ya ciana iria iciarĩirwo thibitarĩ-inĩ cia kaunti ya Kiambu nĩ ciongererekete na ciĩko iria cionekaga ciana igĩciarwo igacoka thĩ na nĩ kũrũmĩrĩra kũmũrĩkwo kerĩ kwa wodi cia maternity ũndũ ũmwe na kũgathĩkwo kwa mĩtambo mĩerũ ya gũtigĩra atumia arĩa marateithĩka nĩ matungatwo na njĩra igwete. Taũzige kuga wa Kariuki nĩ ũratarĩria. Kũringana na CC wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, namba ya ciana iria iciarĩirwo mathibitarĩ-inĩ marĩa marũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya Kimani wa Matangi nĩ ciongererekete na aramati a wodi cia maternity makahota kũnyihia ikuũ cia ciana iria cionekanaga hau kabere. Tondũ nĩ mahotaga gũciarithia atumia angĩ na angĩ 600 rĩngĩ 700 thĩinĩ wa mweri arĩa moka kũhero ciana gũkũ na ona mebizi ũguo kuma January nginya ũmũthĩ ũyũ tũrĩ thibitarĩ ũyũ gũtirĩ mũtumia ona ũmwe ũgĩte ũgwati kana mũtino wa gũkua rĩrĩa araheo ciana. Thirikari ya Kiambu yugĩte ũũ nĩ kumana na kũgathĩkwo kwa mĩtambo ya kĩrĩu ya kũheana ũtungata na gũtumberia ciana ciaciarwo ũndũ ũmwe na gĩthomo kĩrĩa atungati a wodi ici mathomithĩtio. Korwo na thikũ ciĩtagwo open maternity days tũgakorwo tũrathiĩ matũra-inĩ gũtarĩria atumia ũrĩa magĩrĩirwo kwĩmenyerera marĩa aritũ na kũmenya rĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũteng'era thibitarĩ. Tũgakorwo tũsapotetwo mũno nĩ andũ metagwo community health promoters kana ndagĩtarĩ a matũra. Gũkĩrĩ ũguo macini ta ici nĩ itanyĩtwo kũgathĩkwo mathibitarĩ-inĩ marĩa marakwo matũra-inĩ matiganĩte kana nĩ maraheana ũtungata kũrĩ atumia arĩa mokĩte kũgĩa ciana kũringana na ũrĩa watho ugĩte na kũringana na ũrĩa ũndagĩtarĩ ugĩte atĩ maũndũ mothe nĩ mararũmĩrĩrwo. Ithabu rĩa ciana cia ngenge ici rĩkuruhanĩtio nginya mũingĩ wa kaunti ingĩ iria iriganĩtie na Kiambu na iria imathagia ũtungata wa ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma Kiambu. Ndĩna mwana wa mbere ndagĩrĩire gũkũ no ũyũ nĩ wa kerĩ ndokire kũgĩra gũkũ nĩ tondũ rĩrĩa ndokire rĩa mbere mĩaka 7 mĩthiru nĩ ndatugirwo wega na services ciao ciarĩ cia mwanya. Koguo ndangĩreherwo mwana natharĩ arĩ na grams 600 na thaa ici sofa kena kilo 1. Nĩnyonete mandagĩtarĩ magĩtũcugurikĩrani na mwana wakwa na nĩnyonete yani mandagĩtarĩ a gũkũ nĩ ega na cia gũkũ nĩ njega. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra thaa 8 ũkĩnyitanĩra na mũruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge yana mĩaraho mĩega njĩtagwo Fidelis wa Ng'ang'a. Inoro Mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ tũĩ hĩndĩ ciothe wanonwo igego rĩendagwo rĩgakorwo rĩtherete ta iria, na niĩ ngakwĩra atĩrĩrĩ, kĩrute kũiga mĩtaratara ya gũkinya magego o thutha wa kũrĩa, na ndũkandore ũru to nginya ũkue ndawa. Kamũkinyi na tũmaĩ tũraru nĩ karutaga wĩra ũcio na njĩra njega. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro ikurikiria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Eni na nĩguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Nĩ kanitha wa kũrikĩria ngetwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Ĩno nĩ Jumatano ya kerĩ ya mweri wa 5 mweri 14 mweri wa 5 mwaka wa 2025, na nĩ ũndũ ũcio njĩtĩkĩria ngũnyitia ũgeni na nĩgetha tũnyitanĩre hamwe tũgĩe na ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ, ona ningĩ tũigua ũrĩa igũrũ rĩroiga, ona twĩkĩrane hinya. Rũgendo nĩ rwitũhaga, mũtũrĩre nĩ ũritũhaga, tũkoria tũkũrora nakũ, tũkoria tũgũthiĩ kũ, tũkoria tũgũikara kũ na tũkũgera kũ. No Ngai no mwĩhokeku na arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ aririkanaga andũ ake na akamahotanĩra, ona ithuĩ no gũtũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe, tondũ kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete no Ngai tũcũthĩrĩirie, no Ngai ũgũtũtongoria na tũtereve na tũrũĩrĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha. Wakinya kũrĩa kwa SMS nĩ 22989, wakinya kũrĩa kwa X nĩ @Inoro kana Mũturi wa Mũirũ, wakinya kũrĩa kwa Facebook nĩ page ya Inoro FM na page ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, blessed and favored, na me silent listeners na me diaspora, harĩa hothe ũrĩ ũigue na manati therũ nĩ kũrikĩria na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi, anatũhatũra, anakũhatũra, twanekora haceke, tũkahatũrwo na tũkahotanĩrwo na tũgatoranĩrio nĩ Mwathani, nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ arĩ hinya. Ũkaigua mũndũ akiuga he hau rĩ ndahonoka ciarera, na manati therũ nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa ũkũng'etheire, nditire ũkũng'etheire, ona gĩthĩna kĩrĩa ũkũng'etheire, ona mũthiro ũrĩa ũkũng'etheire, Ngai agoka na agatũkũra na agatũhonokia mathĩna-inĩ marĩ mothe. Nĩ kũrĩ mũthamaki warĩtio ũhoro wake thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na nĩ ũmũĩ mũno, nĩ ngumo mũno na arĩ hinya mũno matukũ macio, no naganoe ona ndatambũrĩte Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na agĩkinya handũ agĩthondekera Ngai ĩngĩ ya mũhianano. Na ndĩraria ũhoro wa mũthamaki ũgwĩtwo Nebukadinezaru. Ũgĩthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 3 harĩa mũhari wa 12 nĩ kũrĩ Ayahudi amwe, na nĩo arĩa ũigĩte akũrora mawĩra marĩa marutagwo bũrũri wa Babuloni, arĩa metagwo Shadiraka na Meshaka na Abednego, maregete gũgwathĩkĩra we mũthamaki, na makaregara gũtungatĩra ngai cia kuona kana mahoe mũhianano ũcio wa thabibu handithĩtie, nĩ tondũ nĩ handithĩtie mũhianano mũnene mũno wa thahabu, ahandithĩtie na nĩgetha akathana koiga mũndũ wothe aũinamĩrĩre, na no mũhaka mũthamaki athĩkĩrwo. Na no igua haha ũgĩthiĩ na mbere nĩ ũkora mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinezaru akĩrakara mũno na akĩhiũkĩrwo na akĩigua ruo rũingĩ mũno makĩria na akĩng'ũrĩka mũno makĩria.
na endelea rakarire muno muhari wa 19 Danieli 3 Nebukadnezaru akigwatwo ni mang'urika agithita githithi ni undu wa Shadraka Meshaki na Abednego mathitagia kana matukagia mathiu manyona ina makaduagira cira nigukorwo ni ndatigire guthiaga thirito runurwa inagwo ni Shadraka Meshaki na Abednego uria Nebukadnezaru atuketie githithi na atukia githithi agiathana akiuga icua riongererwo ku na mwaki wakane maita 7 gukira uria huthiire gwakana na akiuga andu aria mehinya manyita Shadraka Meshaki na Abednego mamwe mawike icua-ini ria mwaki ni tondu ni wakanite muno no kiongererwo ni kurikana mundu agwathikira muthamaki kuu ni kuikarigio na ni ati makihuria matarie meubite mafurana mao na makanju mao na iremba ciao ona nguo ciao iria ingi magigeikio ku icua-ini ria mwaki uria wakanite muno na watho wa muthamaki wari wambukirira naguo mwaki wa icua riu ugikorwo wakanite muno makiria ni nembe cia mwaki ikiuraga aria manyitete Shadraka na Meshaki na Abednego na maria atatu othe makigwa ku icua-ini ria mwaki uria wakanite muno mariohe na Nebukadnezaru ari hau eroreire na rorete uria guguthi na mbere na rorete ati andu ayo horo wao ni ugukinya muthiana ni mekuninwo na mwisho wao ni mukinyu ni gwaga gwathika Nebukadnezaru agĩũkĩrĩria gĩtĩ gĩake amakĩte muno makiria akiarĩria thuria na mamwe yakĩrĩra akĩmoria atĩrĩrĩ githĩ ti andũ atatũ tũikirie mwaki-inĩ ohe nao magĩcoka makĩra muthamaki atĩ ĩĩ noguo muthamaki mwari wa 25 akĩagĩcokia akiuga tarorai nĩ andũ ana ndĩrona nao ti ohe ningĩ nĩ gũcanga maracangacanga kũu mwaki-inĩ thĩinĩ na matirĩ na ũru marekwo nĩguo naguo mũhianĩre wa ũcio wa kana nĩ ta wa mũrũ wa Ngai Ngai agĩũka nĩ tondu wa Shadraka Meshaki na Abednego gũtĩa Ngai na kwaga kũgarũrĩra na kwaga gũcenjia agĩkana akiuga Nebukadnezaru akĩruta ũira nĩ mani kũrĩ Ngai ũkĩire andũ aya Ngai nĩ okire nerehe ndanatũmana oka nĩgetha thare aya icua-inĩ rĩa mwaki Ngai nĩ akũraga andũ ake Ngai nĩ ahotanagĩra andũ ake Ngai nĩ okaga kũrĩ arĩa mamũtungataga na manaroho kũrĩ arĩa marũgamaga na Mwathani Ngai nĩ okaga magekora no ekora haceke maundu ni makurituheire Ngai agoka agakuhatura wana Shadraka na Meshaki na Abednego mainaga jikarage nawe mathina-inĩ mothe nigetha undeithie kuhotana maundu-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe Ngai nĩ atũmanaga na agateithia andũ mathĩna-inĩ na akamakũra ona ĩndĩ ndagũkũhoera Ngai no ũkorwo wĩ handũ haceke agũtũmanĩre agũrũmbũiyo ũhotanĩrwo ũtharwo gwati-inĩ ũtharwo mĩnyamaro-inĩ ũtharwo mathĩna-inĩ agũtũmĩre ũteithio waku agũtũmĩre mũndũ agũtũmanĩre ũteithĩke ũgunĩke weherere mogwati marĩa nĩ maingĩ mũno ndũngĩthiĩ wĩ wiki no ũtwaranie na Mwathani ta Shadraka na Meshaki na Abednego ũkũrwo mathĩna-inĩ mothe nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha na Ngai ndarĩ njĩra atangĩgera kũhonokia wake mwende arokũririkana mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ we wĩna kĩeha ruo na maithori na mĩtangĩko na kĩrĩro kĩingĩ agũkĩre na akũhatũre na akũhotanĩre ũgĩte kũina rwĩmbo rwa mũthenya wa ũmũthĩ kana tiguo Miriam wa Mũthũngũ rwĩtagwo ihuru gũkũ nĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana kanitha nĩ wa kũrikĩria kana tiguo ti blessed and favored Gũtirĩ nayo tagera ũgĩũka kũgeria mũkwĩhoki rũĩ-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera ngoro-inĩ wĩthurĩire githĩ ndũtũmire ihuru rĩu erita Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa Inooro ceceni hakuhĩ nawe Aisiraeli monete moliro makuĩrĩria rĩrĩ itune rĩkĩringa wanyitĩrĩire maĩ mwena ũyũ noyo makĩringa othe githĩ ndũtũmire ihuru rĩu erite Samaria kwĩ ng'aragu
mutumia waniwa. Dekani moidano edege nongirira banonieleane nete nyobasi tritiko inoadimo irijotomire urureo erite samaria kwengarau nakaruika wawamweriari sitondikwa mutumia waniwa. Samaria kwengarau nakaruika wawamweriari sitondikwa mutumia waniwa. Okasabararie ndororanagia mundu araciarirwo kona ciarirwono arearirwo tethomete nginyako ihinda rĩakuyoka ndũngĩtĩra irigatumire igurureo erita Samaria kwĩngarau nakaruĩka wawamweriari sitondikwa mutumia waniwa. Thegio Miriam wa muthungu-ini manatitherũ Ngai ũgĩũka kũrathima ndũroraga kĩonokia Shadraka Kamisheki na Abedinego. Nebukadinezaru akĩruta ũira akiuga ndona mũndũ wa kana na atariĩ ta mũhũro wa Ngai. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Mweci Jeremia Themendu aka Movaya, God bless you. Na geithanie kũrĩa Kayore Central Savashi Nome Rachel Jega Dimiro King'oni wa Magumu Olivia Kevas Peris John nĩndĩrakuona Ruse Habibiti onani wa Shagwe Kanani Tagalwe kũrĩa Saudia. God bless you and do you good. Tũgĩtwarana wega ikinya gwa ikinya ona tukihoka Mwathani atĩ nĩ gũkwagĩra. Ona John wa Kahedimeni thekio mũno makĩria ũrorathimwo nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na Savasino mĩega kĩnjĩra nyendithĩrie kuona kwa na ihenya Nevati Doga kometa rwa Imega Live Hospital nĩ ithe wa Shikoma ndamwendagia matunda soko ya mawe Gĩthũrai aone na ihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa arwaru Ngai witũ aromohonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kĩmwana kĩũrĩte gĩtagwo Rodney Mburida kĩa mĩaka 12 arĩa muthia kĩrĩte t-shirt ya green with yellow neck patch na sweatpant ya grey na Crocs jiro na nĩ atĩ kamwana gaka gatiaragia na nĩ autistic. Tafadhali ũngĩkona kamwana gaka hũra thimũ 0792 32 53 22 0793 25 ni 0792 32 53 22 kana riboti borithio yothe atukeo Karodi ne Bulinda ni ekuonekana na ni gũkwagĩra o mũno makĩria. Na family ya muthuri wetagwo Njenga kana Matama nĩ mainĩimba kũrĩa Ikino nĩ arahurũkirio nĩ Mwathani na tũkamũthika Friday kũrĩa itũra rĩa Njiruwaĩ kũrĩ mamu wa mũtumia gwĩtwo Waruga kũrĩ mũtumia nyina wa Kĩarie ciana Kĩarie Mangĩ Akabao mũndũ gwĩtwo Gatĩ poreni sana na arĩa angĩ na macianĩirwo nao Ngai amũhe thayũ na kahurũkio ke Friday mweri 16 kũrĩa itũra rĩa Waĩ Njirũ kũrĩa mwena wa Ikino na Ngai akĩũmĩrĩria family ĩyo na mahe thayũ mahinda maya maritũ makĩeha ona maithori. Nĩ ndona Kĩnene Maraga kũrĩa Njiko Mũthirwa nĩ matigĩtwo nĩ tata wao ũgwĩtwo Rachel Jabi Gatibwa Rachel Wambui Gatibwa
na poreni sana makake muthika Friday kuria mbira-ini cia Rang'ata, Ngai ake muhe thayo na mumireria mahinda ma maritu. Ona mudogo etwa Evangelist Gasha, Pastor Gasha Simon na matigetwo ni Bishop wa Ojamuri Kimwaniki na makamuthika Friday mweri 16. Poreni sana na aria giothe muragerera morito, Ngai witu aromuririkana na aromuiguira tha na aromukinyiria wega wake na muonekanire maundu-ini mari mothe. Ona hena family ya muthuri ogwitwo Ndungu Ndungu Mr. Ndungu Bernard ni ahurukite. Ona kuri ciana ciake Simon Ndungu na Ndungu ni akoreo media na Ndungu no areo media na family yo yothe, Ngai amuhe thayo na mumiririe mahinda maya marito makieha na maithori, ni tondu Ngai ni ari tha na ni ari hinya na ni mwihokeku na atoranagia na andu ake. Tugithie na mbere na kanitha uyu wa kurikiria na kwihoka Mwathe, ni twarwo Ngai ni ageraga njira agioka guteithia andu ake na agioka kurumbuia andu ake na kumahotanira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe, na ni mwihokeku ati ndarekagiriria mundu wake omwihokete, ndangigutiganiria ndatiganagiria andu ake. Ona nowe ukoragwo na kihonia riria kwarituha na riria kwarura Ngai ni okaga na agakorwo na kihonia na agateithia andu na akarumbuia andu ake na akamahotanira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Rĩngĩ andũ magathigithana gũka moritũ ũkagĩa na ngũrũtano, no Ngai oka gũkoneka kihonia na maũndũ magathiĩ na mbere na kwagĩra mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na nĩ kwarĩ na mwanabii arĩ anini ũgwĩtwo Nahumu, na Nahumu arĩ mũnabii wa Kĩyahudi na rĩtwa rĩake nĩ kũmanĩrĩria consolation kana comforter. Na Nahumu nĩ arĩ na ndũmĩrĩri nditũ mũno ya Ngai ĩkoniĩ itũũra rĩarĩ na waganu mũingĩ mũno, itũũra rĩa Nineve, na nĩ atĩ wĩra wake arĩarĩre maũndũ marĩa mekũrĩkora thutha ũyũ na kũrĩra mangĩaga kũgarũrũka, ona kũrĩra ũrĩa mekũrĩa ruo nĩ kwaga gũcenjia. Ona to ũguo ningĩ, ona itua rĩa Ngai na ituĩro rĩarĩ iritũ mũno makĩria. Ona to ũguo ningĩ, ona ũhoro wĩgiĩ gũthira kwa ũthamaki ũcio na arĩa mamang'etheire na makakorwo makĩmahinyĩrĩria mũno makĩria. No na kũrĩ ũguo rĩ, no akĩmomĩrĩirie. Ona ino ndoka gũkũmĩrĩria, we ũragerera ruo, we mũrwaru, we wĩna thĩna, we ũnyamarĩkĩte, we ũrorete gũtahwo, we wĩna stress na depression, we na ciũria nyingĩ cia mũtũrĩre, we ũrarigwo mũtũrĩre ũgũgũtwara kũna ũgũgũkinyia kũ, we ona ũraigua ndũramenya ũrĩa gũgũikara. Matuko maya kwĩna mawaganu maingĩ, maũru maingĩ, njũragano nyingĩ, mwĩtĩo, mwĩonwo, kĩhũthanio na maũndũ maingĩ maritũ. Ndoka gũkũmĩrĩria na ciugo irĩ thĩinĩ wa Nahumu 1:7 atĩ Jehova nĩ kĩhingo kĩrũmu mũthenya wa mĩnyamarĩko, ningĩ nĩ aikaraga atĩaine na arĩa othe mamwenda. Ũroka Mwathani ũyũ ũrokindĩria kwa Ngai wĩonere wega na ũtugi wake, agĩkũhotanĩra na agĩkũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ndoka gũkwĩra ũkindĩrie kwa Ngai, wenda kũhotanĩrwo na wenda gũtoria na gũtobora, kindĩria kwa Ngai. Ona ndoka na Father Mbuyu mera makindĩrie kwa Ngai, kũu nĩkuo twarathimĩirwo, nĩkuo twamĩrĩirio, nĩkuo twekereirwo hinya, nĩkĩo twagĩire thayũ, nĩkuo twahoneire. Weterera gwĩthĩna mũingĩ, ona maturo maingĩ, weterera tegũthethũka, kwaria matwa ũthũ, no mandĩko maroiga wega, weterere ũrathimwo. Mere makindĩrie kwa Ngai, nokuo twarathimĩirwo, no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra. Mere makindĩrie kwa Ngai, nokuo twarathimĩirwo. Ngai athinĩkanio nĩ Sara atĩmĩire werũ-inĩ, werũ-inĩ gũtikoragwo na irio ona maĩ ma kũnyua, ena mwana metereire gĩkuũ, Ngai akĩmahonokia. Mere makindĩrie kwa Ngai, nokuo twarathimĩirwo, no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra. Mere makindĩrie kwa Ngai, nokuo twarathimĩirwo. Ithuĩ tũinaga na
mere nitwageire kinanda Ngai witũ nĩokire ithuĩ twĩragwo tũthiage ngari thĩrĩcithĩci mere nĩtwagĩcitwarire Ngai witũ nĩokire mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathimĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũra mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathimĩirwo Abineri angĩamenyete wega Joabu ti mũrata angĩamũhĩmbĩirie na wendo tondũ no oragĩirwo reke nyinũke ngarĩ mũciĩ ndikwenda gũkua narua ũiru ũyũ nĩũgĩkĩrĩte njano handũ no kũninana mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathimĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũra mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathimĩirwo Gũtwakirie mũthuri wake ndaigana gũkua ngoro etereire atĩ gũgethũka Ngai akĩmũrathima kĩambĩrĩria no gĩgĩthũke kĩage gũkwagĩrĩra no mandĩko maroiga wega o maniũkagacĩra mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathimĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũra mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathimĩirwo mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathimĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũra mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathimĩirwo mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathimĩirwo na kanitha-inĩ wa kũrikĩria kana tiguo Mĩrĩ Mũrĩithi John Ngumi Arĩci wa Ihenya ona Ruse Gaitho nĩndĩramuona na Baba Jao na Savashino metũgĩthiĩ na mbere ona Kamau Jackson nĩndamuona akĩnjĩra harĩ itũra hao mũrata wa mamu wao hurũkĩte wĩtagwo Sofia Jambi Ngige na pore kũrĩ family nagerwo mwana wake gwĩtwo David Kairũ Ngige nĩ arendekana mũciĩ na ihenya akĩmuona kĩrĩa David Kairũ Ngige agũthũke mũciĩ na ihenya kwĩna ũhoro mũhiũ na Ngai akĩririkane family na mũrata wa mũirĩru wa Komuthai wĩtagwo Jovi wa Mrs Makomi athũita Komuthai na mũtumia wake nĩ matigĩtwo nĩ kana kao ka mĩaka ĩrĩ Jude Makomi Jovi na kahurũke ũhoro Milka Shelton Regina wa Rũgũrũ nĩ ndakuona tũgĩthiĩ na mbere wega ona ningĩ kũrikĩria na Mũthee Mwangi Njogo Maina wa Ng'ethũ Njamba wa Makutano na nĩ mwendia Iratu Moro John Kĩhiti wa Ndũra Elija Ngari ona rĩa wa Kĩrũrĩ othe mere makindĩrie kanitha-inĩ wa kũrikĩria nĩho twarathimĩirwo nĩ Ngai nĩho twaririkanĩirwo nĩ Ngai nĩho Ngai atũkĩire haha nĩho Ngai agocagĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na hatirĩ ũndũ ũngĩ tondũ maũndũ marĩa mothe twarĩirio nĩ kiugo mĩaraho ya ũmũthĩ gũtingĩhaka ũndũ wa gũtindĩkĩte na gagakũhatĩka na nĩkĩo Ngai atwaragĩria kaingĩ ona rĩu no aratũthingata tondũ nĩ arorete na akona maũndũ ũrĩa matũgire na matũthĩnĩtie ona angĩ magiagwo nĩ maũndũ na mageciria kwĩruta muoyo na kwĩyũraga na kũnina arĩa angĩ na kũninana ona angĩ mageciria maũndũ mangĩ maritũ angĩ magatorio nĩ mũtwe na makahinyĩrĩrĩka mĩĩrĩ na makaga hinya na makaigua makinyĩte mũico either kana nĩ ũndũ ũkũrigithĩtie kana nĩ biacara kana ũrethwo mũtwe ũkarigwo kũrora nako ũgwĩka atĩa na gũgũikara atĩa gũtirĩ kũramenyithio Mathayo 11 mũhari wa 28 Mwathani aratwĩra kai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia ona Rachel Ngige ndakĩrĩ haha aratwĩra nĩndetĩkĩra I surrender no nginya tuge Ngai wakwa ndũrĩ watonora njokere o rĩngĩ amba Father ndũrĩ matharaũ gabe gũkarĩa ndatihire nĩ koimirie mĩri gakeneneo gagĩtuĩka matunda meci
mathangania ndoiganisari wegetonga munene wanene ikobereku igociothere twaire riunaga nisiwe Ngai thirikari yaku nĩ ya igũrũ ofisi yaku ndĩigagwo ndũrĩ kĩnyũrũ nĩndetĩkĩra saini nisiwe Ngai nĩigaga thayũ nĩndetĩkĩra saini nisiwe Ngai nĩigaga thayũ Ngai ndakora karirie ndaikagia neti nyite kĩndũ ngainũkia ng'aragu ngĩririkana menyerete gũkenagia arata Ngai ũkĩera wonekana no njoke na mũciĩ gacĩra kau mũthenya ũngĩ niĩ ndikagera ndũthogoragwo gĩtĩ gĩaku gĩtikaragĩrwo nĩndetĩkĩra saini nisiwe Ngai nĩigaga thayũ nĩndetĩkĩra saini nisiwe Ngai nĩigaga thayũ tũikare o haha harĩ Jesũ nĩho he umithio nĩtume harĩa mũcukania mbĩte mĩtego tũtikerira tũkandana no tũkangetha na tũkĩgetha tũriugaga nĩ Ngai watũhe na twĩre njiarwa Erohimu nĩwe ũrĩ igũrũ Ngai ingĩ ciothe ikirĩte wamũkĩrĩro nĩndetĩkĩra saini nisiwe Ngai nĩigaga thayũ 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 nĩndetĩkĩra nisiwe Ngai ndigatha thayũ ngĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya tha inyanya yatigia ndagĩka 14 ngũririkania icio cia View Travel nĩ tondũ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ no gũkorwo hihi mweri wa Mei na rĩngĩ gũtwara mathe wanyu nĩ mweri wa maitũ rĩu wathi gwa View Travel Masai Mara thikũ 2 na irio cia full board ona gũcera na tour cruiser wĩrorere nyamũ rũnyanjara-inĩ rwa Masai Mara ĩni kuma ciringi 22,700 per person sharing View Travel na hatirĩ ũndũ ũngĩ hũra thimũ kana wandĩke WhatsApp kũgerera 0703-254 maũndũ magakorwo marĩ mega na marĩ chonjo kabisa ĩni tũgĩthiaga na mbere tondũ twarwo na twarwo ũrĩa tũkwĩrekereria kũrĩ we na tũrũmbũiye na tũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na rũe mbara citũ ciothe na tũkinyĩrie wega wake ũyũ tũkũmwĩhoka mũno mũno makĩria na tũmwĩtĩkie tondũ nĩ arĩ tha koguo rĩu tiga gwĩthumbũra tigĩra ngoro wĩra wa kũhũra thakame ũtige maũndũ maingĩ macio mangĩũrekererie Ngai na no tũgĩage ndia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana, usinipeleke kwenye
kwenye tamaa za dunia, tulia moyo wangu, tulia moyo, usilinganishe na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Nani gombanisha na baba yangu, nani gombanisha na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, tulia kwa Bwana. Moyo wangu tulia kwa Bwana, chuki hasira zisinitenge na uwepo wa Bwana. Tulia moyo wangu, tulia moyo, usilinganishe na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Nani gombanisha na baba yangu, nani gombanisha na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, tulia kwa Bwana. Bushi wote vinotana Nikuni kuja na dugata yake mwotu wangu. Moyo wangu tulia kwa Bwana, dhambi na mizizi yake isiyote ndani yangu. Tulia moyo wangu, tulia moyo, usilinganishe na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Nani gombanisha na baba yangu, nani gombanisha na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, tulia kwa Bwana. Nema na tithero maundu-ini mari mothe Ngai ni mwega na mutugi mwari mugibitu wa muri uthekio muno makiria ana rathimo ni mwathani na wothe wi mitambo-ini uko bururi-ini na nja ya bururi ona silent listeners, God bless you. Turekererie mwathani maundu aturumbuie na riu Ngai mwega na mutugi na muiguaga tugukugatha muno tugutie na tugukumie ni gutwenda guturirikana gutuiga muoyo ona twene na tumbure mehia na mahitia maitu na tukuyoke makiria na tukwirekererie mwathani. Thengio ni irathimo nyingi gwatona mbure rathi na mbere na kura riu mwathani ithuothe tugomanite tukwenda kwirekereria na kuriwe thina mbere na guturithia gutumenyerera guturangira gutugitira kuhonia aria arwaru kumiriria mena kiana maithori gututereva gutugitira gututongia ngoro mwirira meciria na mihuko kurumbuia andu aku aria matari mawira magena mena mote tarwira kumara ruta biashara igie umithio mutwiri ugie umithio tugitire no twerania na mogwati maingi mwathani hiko singles ona ria rito mohoke wega ria matarishia no matuge nacio aririkania uturuma beji gucoka mathukuru mwathani mamenyerera ona tamu ino ya keri ona semester no mwathani. Ngai mwega na mutugi na muigwa thona utani umaririkana na aciari na areri. Ngai mwega ririkana na menjera na rumande
mwathani Ngai waria mari muoyo tutongorie turuirire tuhotanire tunyamarure tureithie ona uikaranie na ithue mwathani tukimana tukiunduka twahoya kumenyerwo ni na kuhotha cia rugendo ona kuria guthe tukugera na riothe megutukua na riu Ngai andu aku ona meja wa bururi magweterera magakwihoka bururi turirikane no tongoria waguo gwota economy mwathani Ngai honokera matahonokete na manokete maturie kionoko kanitha waku uririkane ndugata cia kuiririkane mwathani twarana na ithue ikarania na ithue rwa bara citu ciothe ona utukinyerie wega waku mwathani Ngai tukwihitha hari we mothe tukwigiritia nawe mwathani Ngai we niwe mwigitio na mwihoko na kirigiro gitu na thayo gitu na hinya gitu yokeru kuma ria kurwa ria gimaria the aria nini na ciana cia ngegio the omaririkane na mathi ni maundu matekumenya ni mariku mwathani marumbuye no monekanire mwathani he andu aku wega waku no tugu waku na thayo waku na hinya waku mwathani Ngai ukorwo hamwe nao no twane hamwe nao na uikare hamwe nao no twanage na ithue no turanie na ithue riu ukirathimo na aria ngi no rirathime na othe makuruhaine nario ona ni ndungata yaku na nyumba yaku ntugubataire ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Murio ona ria Roho Mutheru nikio twahoya ona ningi twetikia ona twacokia ngatho na githi nambe na kuhoya na kwihoka mwathani Iva Kimotho Nancy Muge Regina wa Ruguru na Iva ugeithirie Mr Kimotho muno ona Joseph Muinina wa Kiandegeri aragituririkania bara ingi tutirwaga na mwiri ni tondu Mesaya ni atonyire thiini witu aeka mwako mweru wa kiroho turwaga bara iria cia kiroho indo cia kuroa bara nĩ nyingĩ onayo mĩrũĩre thitairo cia kũrana nĩ nyingĩ gĩcinga na mabanga na ndatano kũrĩa andũ arĩa onoku acio matiũranaga na mwĩrĩ ona gwatuĩka tũrĩ na mwĩrĩ ũyũ mĩrũĩre ya bara thitairo citũ ciothe nĩ ciaro onacio indo iria tũrũaga nacio indo iria irĩ na ũhoti wa gũthũkia mawĩra ma Saitani tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩ atonyire thĩinĩ witũ agĩaka mwako mwerũ wa kĩroho turũaga mbara iria cia kĩroho uhoro mwega wĩaro mainyanya muhari-inĩ wa ithano thoma kinya ithathatũ wĩigue wega kũrũmĩrĩra meciria ma mwĩrĩ nĩ marehaga gĩkuũ no meciria ma roho nĩ ma muoyo aratamũragia kaĩ twekire atĩa nĩ mana titherũ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM na rĩu moko-inĩ ma Ngai nĩ mongo mũneana ari na rithe witũ Ngai amũmenyerere amũrangĩre amũgitĩre atwarane na inyuĩ na ikare na inyuĩ na amũkinyerie wega wake na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai the na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene amen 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 na njĩtagwo Vuona wa Inooro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrio gwĩngĩrĩ gũkwĩra shalom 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 nohoro wanakinya hau ni ati Ng'ang'a wa Njoroge ni eguka ikihanda thaa 8 na nigetha akorwo agiguthomera mohoro ma Inooro miaraho na njira nguhi ma thaa 8 tunyite ugeni Joy wa Macharia ari guku karibu sana. Yes Muturi, I'm fine and good. You good? Yes. Nice. Yes. Ndirida maundu maiki au kwadithiria muthenya mwe maundu mwe nawe yeni oh nie aya nigero maundu ndira jadu maundu maiki ko kora twarithia ndeto ni andikia batiri rwimbo regio ndakena ona na wetaka maundu maiki rucio ugeria improve yes mesiria kumuinira naro na mesiria
mwene ithuĩ nĩ Mesia nĩwe watũgũrire tũmũgocithagie na mĩĩrĩ itũ tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩatonyire thĩinĩ witũ agĩaka mwako mwerũ akĩroho tũrũaga mbara iria cia kĩroho tũtagũrĩirio ithuĩ no twarĩ andũ akuũ kĩroho twaũranaga mbara cia kĩmwĩrĩ Mesia agĩtwĩra tũgũre kũrĩ we thahabu ĩrĩa ya goro ĩtheretio na mwaki tũgĩtonga Nĩrĩa tũtagũrĩirio ithuĩ no twarĩ andũ akuũ kĩroho twaũranaga mbara cia kĩmwĩrĩ Mesia agĩtwĩra tũgũre kũrĩ we thahabu ĩrĩa ya goro ĩtheretio na mwaki tũgĩtonga tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩatonyire thĩinĩ witũ Onoro ne inoro ohege Sesenia ondorire wito Onamuro kairete inoro noyo era sinamohu Nakaemboge ne motare Inoro FM Inoro miaraho Thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo atungatĩri kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matarĩtwo mongerere ikĩro ciao cia mathomo nĩguo mahote gũtwarana na maũndũ megiĩ teknolojia ya kĩrĩu nĩ rĩtana rĩa mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Mount Kenya Central Timothy Gichere hĩndĩ ya wanjĩrĩria wa thukuru wa mathomo wa ahunjia kũrĩa mwena wa Kandũndũ gĩcigo-inĩ gĩa Kĩharũ Murang'a torĩa Victor Kĩnuthia mwandĩki witũ mwena ũcio aratarĩria. Ahunjia na atungatĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ manyitaga itemi inene harĩ kũhĩtana na maũndũ marĩa marahinyĩrĩria mũingĩ matũũra-inĩ na nĩguo kũhota gũthiĩ na mbere na gwĩka ũũ nĩ matarĩtwo bata wa kuongerera ũũgĩ na njĩra ya gũcoka mabuku-inĩ rĩtana rĩrĩa rĩrutĩtwo nĩ Gideon Maina ũrĩa nĩ Vice Chancellor wa University ya Pioneer na ĩrĩa ĩkoragwo itũũra-inĩ rĩa Kandundu Kĩharũ. Kwĩ maũndũ marahĩngĩca andũ aitũ na program ĩno kĩrĩa gwĩka nĩ gũcoha kwacũhia na kũhe knowledge na skills atungatĩri aitũ ma pastors nĩgetha matuĩke capable ku deal na maũndũ marĩa marathiĩ thĩinĩ wa matũũra. Mũthikabu wa kanitha wa Anglican gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya Central Timothy Gichere akĩhinyĩrĩria ndeto ĩno na kuga kanitha nĩ ũnyitaga itemi inene harĩ kũrũnga maũndũ marĩa mogoma matũũra-inĩ na ũguo he bata atungatĩri gũkorwo na ũũgĩ wa mwanya. Rĩmwe nĩ rĩrĩa araikarania na andũ mahĩtanĩtie geria kũmacokanĩrĩria na program ĩyo nĩ kũandrecia ũhoro ũcio. Ũrĩa ũngĩ nĩ maũndũ marĩa makahana tarĩ woru thĩinĩ wa society, maũndũ ma drugs na maũndũ mangĩ maingĩ mũno marĩa mathiĩte mathũkĩtie especially andũ aitũ ethĩ, na atungatĩri ma equipwo kana maheo hinya na gĩthomo gĩkĩ nĩ mekũhota gũthiĩ na mbere gũteithia bũrũri. Marĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kwambĩrĩria werũ rũhonge rwa mathomo mahunjia kanitha ciothe university-inĩ ya Pioneer mwena wa Kandundu. Sisi kama Capuchins tumeungana pamoja ili tuweze kuangalia changamoto ambazo ziko katika dunia, kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo ina changamoto nyingi, na bila shaka sisi kama viongozi wa kanisa bila kujitayarisha vyema kutatua changamoto hizi itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo huu mpango ni mpango mzuri na unakuja hapa Murang'a ili sisi wote tuweze kufuatana na changamoto ambazo zinatukabili kama jumuiya. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.
Gwa kahinda ka mĩaka ĩrĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩgeria mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wagacĩra na kũrutĩra Kenya wĩra na arwaru a mĩrimũ ĩmwe ya ndĩra. Moigĩte SHA nĩ ĩramateithia kũrũgamĩrĩra ngarama nditũ ya mĩrimũ ĩrĩa makoretwo makĩrigitwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ kiugĩte nĩ kĩgunĩkĩte nĩ mũbango ũcio, makĩenda Kenya mathengie nganja iria marĩ nacio ciĩgiĩ wagĩrĩru wa mũbango ũcio wa SHA. Mwandĩki witũ Anthony Ndwiga na riboti ya mwanya ĩgiĩ umithio na ũhotani wa SHA kũrĩ arwaru thibitarĩ-inĩ wa Embu. Since we launched Taifa Care in October 2024, over 22 million Kenyans have enrolled with Social Health Authority with an average of 45,000 new registrations daily. Ni Rais William Ruto akithunduria na gũtarĩria mũingĩ wa bũrũri ũyũ kwĩyandĩkithia na mũbango wa marevi ma ũrigitani ũrĩa wamenyekana ta SHA, ũregu wa mũndũ akarĩbaga kũringana na ũhoti wake ĩta kũvingia kĩranĩro kĩa thirikari ya Kenya Kwanza ndetori ciĩgiĩ ũrigitani. Note ĩcera rĩetũ thibitarĩ ya Embu nĩguo kũmenyekana mũbango wa SHA nĩ ũraruta wĩra. Tũgacĩra wa ndĩrĩ ya ũthambi wa mbigo nĩ ĩretĩkĩra ta dialysis na ĩrĩa ĩkoretwo ĩna goro, arwaru makwa makĩremwo kwa makĩmĩrũgamĩrĩra. Na Milka Njoki kuma mwena wa Mũgwe mwena wa Runyenje nĩ mũrwaru wa kũthambua mbigo ĩrĩa akoretwo akĩthambwo gwa kavinda ka mĩaka ĩtano na kuga wanathengia ũkorwo kwa ĩna ũgarũrũku wa kuma NHIF gũthiĩ SHA maita arwaru matiarĩ na wagagu wa wothe. SHA nĩ ĩratũteithia mũno tondũ wana shift ĩgĩũka kuma NHIF to SHA tiamuga thĩna yanire ũngĩthiĩ thibitarĩ ũkerwo andũ tũthondekwa tondũ mũrĩvu sisi hatukupata hiyo shida. Njoki na arwaru arĩa engĩ magatarĩria gĩkeno kĩao gĩa kumanagira kuona wanathengia ũkorwo marevi